Negatho ni kunyitanira na ithuĩ mwĩroreri ũmũthĩ kũrĩ wakana kũrĩa ota mũtugo wakana tukaguko ũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere kwĩgarũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na mũno makĩria tukamũrĩka kũrĩa thirikari-inĩ citũ cia matũra. Mũthenya wa ũmũthĩ tukorwo tukĩrongoreria ciĩgiĩ meharĩrĩria na mũno makĩria meharĩrĩria mekonainie na megwati. Hihi thirikari citũ cia kaunti ikoretwo ikĩharĩrĩria atĩa na makĩria kumana na riboti iria ikoretwo ikĩyumĩria kiumia gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ kiumia gĩkoretwo gĩkĩrĩ gĩa kĩeha kuona namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũihũro wa mbura ya kiumia kĩhĩtũku makinyĩte andũ 49 na koguo nĩ kuonania atĩ hena thĩna handũ ikua. Na ũmũthĩ tũkorwo tukĩrora hihi thirikari citũ cia matũra ikinyitana na thirikari nene ireharĩrĩria atĩa? Kititaguo wakorwo gitarĩria nĩ ũhoro mwega kuona gũte andũ 49 na indo nyingĩ cia hũri biacara kũndũ na kũndũ marathiĩ hathara. Mĩiyũro ĩkuĩte nginya ĩgakururia rĩu iria angĩ makiuga mararĩmĩte irio ciao irathamio mũgũnda wao igatwarwo cio ũrĩa tararĩmĩte. Nĩ maũndũ makoretwo makĩhanĩka na mũno gũkũ warora Nairobi nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria hihi nĩ mĩtaro ya maĩ ĩthinganĩte nĩkĩ gĩtarekwo gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo na thirikari cirĩ harĩrĩria na njĩra ihana atĩa nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ maya matirahanĩka rĩngĩ. Ririkana tukĩrĩ na ageni thĩinĩ wa studio citũ arĩa matũcereire nĩguo gũtũteithia na makĩria kũrikĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno. Tukĩrĩ na mheshimiwa ũgwĩtwo Gatatĩ, Mũgambi Gatatĩ akiumĩte kũrĩa mwena wa Laikipia na akĩrũgamagĩrĩra wadi ĩtagwo Salama Ward agĩthurĩtwo kũndũ kũu. Tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Kenyua nake nĩ engineer wa mĩcoro na mĩako gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Twĩna mheshimiwa ũgwĩtwo Morris Guno nake akiumĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Murang'a na nowe mũhiũria wa mũcarica thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Na tukĩrĩ na mheshimiwa Patrick Garuya nake nĩ mheshimiwa mũthure kuma kũrĩa wadi ya Gesha ĩkĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ageni aya Kate nĩo megũtũteithia makĩria kũrikĩra na kũrania ciũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, mĩbango ĩhana atĩa na nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo tũgĩkinya hau na gũthiĩ na mbere maũndũ megũikara atĩa. Niĩ na ningĩ kũnyita ũgeni njĩtagwo Ikua wa Mboci na mwĩroreri ũtagwo Ikua ĩkorwo akiuga safarĩ no ririkanĩtagwo uge waku we na koguo o harĩa ũrĩ no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra uge waku ũtwĩre kũringana nawe nĩ ũrona ta thirikari ĩharĩirie na njĩra ĩgwete kũng'ethanĩra na mogwati. Na tũkĩaria ũhoro wa mogwati no ririkane kwĩna mogwati ta mbura, kwĩna matuĩka, kwĩna tĩri gwĩtagwo atĩa landslide matuĩka nĩmo landslide matuĩka makahũrũrũka kũrĩa thĩ macio na kwĩna ng'aragu. Ririkane mwaka ũkĩanjĩrĩria thirikari nĩ yakoretwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩkiuga atĩ harĩ kaunti citũ kaunti 23 nĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩrio na thirikari ĩkanjĩrĩria gũcaria ũteithio. Koguo ũkĩrora kwĩna kaunti 19 iragũmĩirwo nĩ mbura nene na mũihũro na ihinda-inĩ rĩu kwĩna ingĩ 23 nacio iragũmĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo drought kana kũmagara kwĩngĩ mũno. Na koguo tũkorwo tukĩrora hihi thirikari nĩ ĩkoragwo ĩharĩrĩria kũng'ethanĩra na maũndũ ma mothe atĩ kũngĩkorwo na thĩna ũcio wa kwaga irio kana riũa nĩ rĩingĩha mũno nĩ kũrĩ na irio cigagwo nĩguo gũteithĩrĩria andũ acio, nĩ kũrĩ mbeca cigagwo nĩguo kũgũra mahiũ hĩndĩ ĩrĩa arĩmi mahinyĩrĩrio na maga irio cia mahiũ. Na koguo mana mangĩ maingĩ nĩmo tũkorwo tukĩrora no twandĩkĩre kũrĩ 2288 kana ũthiĩ harĩa YouTube live harĩa Inoro TV twĩ hau 24 hours kana mathaa 24 twe uge waku na ciũria ciaku nĩ tũkorwo tukĩũria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni no mbere ya twanjĩrĩirie ndereti ikua kwamba ũtũmenyithia marĩa maregariũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Thank you. Toguo Kate akorwo agĩgũtarĩria reke twambe tũingĩre matũra-inĩ tũrone marĩa maragĩthiĩ na mbere. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩcuhĩrĩire itũra-inĩ rĩa Kĩhuro gũkũ nĩ wadi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thutha wa anake erĩ a nyina ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ.
Na ta uria Victor Kinothia aratarĩria, eri aya marakuanĩte na nduthi mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ kũrĩa maraguthania na rori ĩkuĩte mũthanga barabara-inĩ ya kuma Mahũa-inĩ gũthiĩ Gakonya ĩhĩtũkĩire Kĩgutu-inĩ. Barabara-inĩ ya kuma Mahũa-inĩ werekeire Gakonya wadi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ nĩguo mũtino ũyũ ũhanĩkire handũ hoĩkaine ta Mbwero. Anake erĩ a nyina ũmwe kũrĩa ũmwe nĩ makanika wa nduthi taũni-inĩ ya Mahũa-inĩ megũthiaga mwena wa Kĩgetũ-inĩ gũthondeka nduthi ĩmwe gũthũkĩte matekũmenya nĩrĩo riuma rita rĩao rĩa mũico gũkorwo me muoyo. Jamaa ũcio waringwo nĩ ngari harĩ makanika wako kwa ihinda iraihu na ndahorwo thimũ ndĩona kũu gwitũ Gaitheri ndoka haha gwĩte kambu na rĩu mũndũ ũcio andiga ũguo arĩ mũrata wakwa hakuhĩ mũno na makanika wakwa kwa ihinda iraihu na discipline master wa kĩama gitũ gĩa Kabuta na nĩ twaigua ũru tondũ makanika ũrĩa tũturagĩra nduthi Mahũa-inĩ nĩ arĩkia kũhurũka na ahurũkio nĩ rori. Na marĩo barabara-inĩ makinya itũra-inĩ rĩa Mbwero nĩho macemanirie na rori thibindi ĩkuĩte mũthanga ĩrorete mwena wa Kĩrĩa-inĩ na ya magũtha na kũmoraga hau. Rori ĩno nĩ thiaga ũru mũno barabara-inĩ ĩno ũndũ ti mũndũ ũmwe ũtetaga kinya kiuna kona kũrĩa mwena wa Mahũa-inĩ. Kwĩ hĩndĩ tũburĩmaga andũ a nduthi nona matereba nao nĩ megwenda makorwo marĩa ngaribu ũndũ maigagĩrĩra andũ a nduthi ciĩko ingĩ no magakorwo nĩo matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Koguo mahinda-inĩ maya ona tiga harĩa hakomeirwo mwĩrĩ ona thigari icio itingĩakora kĩrori kĩu ũndũ ndereba ũcio rĩrĩa arĩkirie kũgũtha andũ acio no gwĩthara etharire. Wakĩeha nĩ atĩ thutha wa kũgera ngero ĩyo ya magigi ndereba wa rori ĩyo ũrĩa ũĩkaine wega acokire gwĩthara, aikari makiuga ti rĩa mbere ti rĩa kerĩ na ti rĩa gatatũ ndereba ũyũ gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara makiuga athiaga thibindi nene hĩndĩ ciothe. Na makĩria mũno andũ nĩ makoretwo magĩcomplain nĩ tondũ wa rori ĩno ya mũthanga o ĩno tu ti mũndũ ũmwe kana erĩ ĩgũthĩte na rĩu nĩ tũrakĩhoya nginya akorwo nĩ thirikari ĩgĩrore mawatho macio ma barabara ũrĩa kũratuĩka kwĩna faini ya hau makĩrore kana korwo nĩguo ũndũ ũcio ũgũgĩteithia. Kĩrori nĩ tũkĩo gĩkĩ kĩa Nderitũ KBQ na nĩ ahĩtũkaga haha ena bunjo mũno ona nĩkĩo gwathiĩ ũguo. Maugĩte rori ĩno ĩgũkuĩte mũthanga mathaa-inĩ ma ũtukũ ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ makĩũria thirikari ya kaunti ya Mũrang'a gũkorwo cembamu matereba aingĩ nĩguo makoragwo magĩka nĩguo gwĩthema kũrĩha igoti. Mũthanga gũkuo ũtukũ ngari gũkĩria na matereba gũtwarithia ngari ũru ndereba cia mũthanga maratwarithia ngari cia mũthanga tari cia mĩraa na mĩthanga nĩ mũritũ kwĩmĩra. Rĩu kĩrori na kĩagatwo toguo Nderitũ eka tũtirĩ akenu na makua nginya mũthanga ũtukũ nĩguo morĩre kanjũ ũguo hau kautĩ tũrore. No na kũrĩ ũguo ahũthĩri a barabara ĩno nĩ macakaĩte gũthũka kwayo makiuga no mende thingo marima mũno macũngagĩrĩria mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mbwĩro Gaturi Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Ngatho Victor Kinothia na tũgakĩhe ndũmĩrĩri macakaya kũrĩ andũ a nyũmba arĩa makĩhutĩtio nĩ ikuũ cio cia andũ acio erĩ. Ndĩna mheshimiwa kuma kaunti ya Mũrang'a ũrakĩnjĩra kũndũ kũu nĩ Kĩgetũ-inĩ, ngagĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa ũguo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya KPCU nĩ rugũrĩtie mũbango wa kũrirũkia ũrĩmi wa kahũa kũrĩa mathomithĩtie ayuthi 1,600 icigo itiganĩte iria irĩmagwo kahũa. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kuongerera magetha ma macani kuma tani 50,000 nginyagia tani 150 kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Mũbango ũyũ nĩ ũkũhahũra na ũhũre njeki ũtonga wa bũrũri na makĩria mothe ũthondeke mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Ayuthi aya no maraheo mathomo ma mwanya makĩria ma ũrĩmi wa kĩrĩu na oho kũheo mbeũ cia kĩrĩu cia kahũa.
Tarajia guthomithia anake katika kuma wodi-inĩ cia kahũa kũrĩa guothe kũrutagwo kahũa, magabundithio mabundithio ma gũtungata kahũa kũrĩa Coffee Research Institute, na nigetha mahote gũka mĩgũnda-inĩ gũteithia arĩmi kana kũnyitanĩra na arĩmi nigetha mahote gũkũria kana gũtungata kahũa kao ũrĩa kwagĩrĩire. Cio ethĩ tũramabundithia nigetha mahote gũkorwo na ũgĩ kana mahote gũkorwo na ujuzi wa gũtungata kahũa nigetha onao mahote kũingĩra mĩgũnda-inĩ na mahote kuona atĩ kahũa no kamateithie na no kahote no mahote gũthondeka mbeca, mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũtungata na gũteithĩrĩria nginya aciari ao mĩgũnda-inĩ, na nĩkĩo tuonire nĩ wega tũteithie ku-improve extension program na gũbundithia anake aya nini. Nĩ twakethaga kilo 700,000 no nĩ tũrona tũkũthiĩ to a tune of 3 million nĩũndũ wa kubewa seedlings ino turona within 3 years ni tukuongerera kilo. Chere fund tungivoya thirikari iongaongerere mbia icio ikinya at least ciringi 8 tabale mbere mabesa na ciringi 8 koguo tungivoya mongaongerere banini nigetha arimi mabote gutetheka na chere fund ikorerie na maundu mengi ma gutethereria arimi. Aikari a Kapsabet na matura maria marigicĩirie nĩ maikitie makaya mao kũrĩ thirikari nene kũhiũha na ihenya kũmathondekera na kwararamia barabara ĩrĩa nyitithanĩtie Kapsabet na Chavakali. Aikari acio matongoretio nĩ matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ na atwarithia a nduthi barabara-inĩ ĩyo. Maugĩte barabara ĩyo nĩ ĩraiga mĩtũrĩre ya aingĩ ũgwati-inĩ rĩrĩa yenjekete marima marĩa maracũngĩrĩria mĩtino o ũndũ ũmwe na ngari gũthũka. Oho nĩ marauga mĩhang'o ya o mũthenya nĩ hotomete na njĩra nene. President, angalia hii barabara pengine kutoka Mosoriot na uchukue mpaka Chavakali iwe barabara kubwa. Panua hii barabara kwa sababu hata Kapsabet kufinyana hapa saa 11. President, I wish you could stay until 5 o'clock. Tunamuomba hii barabara yetu ya kutoka Chavakali kwenda Eldoret, hiyo barabara akaweze kuweka lami, ikaweze kunyoroka, tukisafiria kwa hiyo barabara tutaona tuko sawa. Uweze kutupanulia ili barabara na ili barabara ikaweza kuserve hizi kaunti zote ambaye iko jirani mahali hapa, kwa sababu hivi majuzi tulipata accident na ilikuwa mbaya sana, watoto wa shule kuuawa kwa barabara na si ati hakuna pesa kwa serikali. Rĩu tũgĩtiriha mohoro maitũ nĩ tũgũkorwo rĩu tũkĩrikĩra ndereti-inĩ na njĩra ndaya nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa magĩikarĩte na makĩria matũũra-inĩ maitũ na mũiyũro na hihi nĩ atĩa kũngĩkwo nĩguo gũgĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra ikuũ iria ironekire na hathara citigũkorwo cikĩoneka. Njĩtĩkĩria twarekĩte gũkwĩrĩte atĩ ũngĩtwarĩria kũhĩtũkĩra namba itũ ya 2288 na oho mĩtambo itũ ya YouTube nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Na kumania na hau reke njikĩrie Kate Mwaro ndĩrakĩona ecemba nĩgetha tukorwo tukiambĩrĩria ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho ikua nĩ gũtũtereba wega o hamwe na gũtũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria bũrũri-inĩ na kumania na ha mwĩrorerio toguo ikua ikorwo akiuga tũgũkorwo tũkĩanjĩra ndereti itũ ya muthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũkorwo tũgĩikia gabirũ gaitũ kũrĩa matũũra-inĩ na tũkĩrora kana kũmũrĩka na njĩra ndikandikĩru ciĩgiĩ meharĩrĩria ma kũng'ethanĩra na mogwati kũrĩa matũũra-inĩ o hamwe na gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kumana na hathara ya mbura nene ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩonekana kiumia kĩhĩtũku na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuonekana kana kwĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri gũkĩrĩkana gũkinyĩria rĩu andũ 49 nĩo makuĩte na harĩ na mbeo nĩ kũrerĩkana atĩ mĩciĩ makĩria ma 933 nĩyo ĩhutĩtio nĩ mbura ĩno ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ makĩria ma 2,000 matarĩ na wĩikaro kumana na nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ maĩ na magĩthiĩ na mbere ũririkane nĩ kũrĩ na kaunti ingĩ nacio iragĩtwarĩrwo ũteithio wa irio na maĩ kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na tũkĩanjĩrĩria tũkwanjĩrĩria na ageni aitũ hakuhĩ na niĩ ndĩna Morris Guno ũcio nĩ MCA wa Kĩru na oho niwe mũhiũria wa Mũcarica kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na hau hangĩ nĩ tũrĩ na Honorable Mugambi Gatati nake nĩ kuma o kũrĩa Laikipia kũrĩa wadi-inĩ ya Salama na tũkwanjĩrĩria nawe Guno ngwe mweke ũkĩamba ũkĩgeithia mwĩrore no twĩre Murang'a kũhuana atĩa. Thank you Kate. O toguo wakĩnjĩta njĩtagwo Guno wa Gathoni kana Morris thurĩtwo wodi ĩtagwo Kĩru
kundu gwitagwo Mathioya. Mathioya kundu gwitagwo Murang'a, na no njuge kirima kia Aberdare nä kä hutĩtie kũrĩa ngiumĩte, koguo nĩ kuga Murang'a mbura nĩ nyingĩ na kũrĩa ndungataga mbura nĩ gĩkinyĩte thĩ. Ngeithie andũ arĩa ndungataga a Mathioya yothe na makĩria mũno audio ĩtagwo Kĩru, kũrĩa mĩtambo-inĩ nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ andũ arĩa maratũrũmĩrĩra. Ndĩrona andũ metagwo Grace Moni, Mwangi Gathu, Kamau wa Mũturi, mũgeithĩke mũno na jeshi ya Juakari. Nĩ ndakena nĩ gũgĩkorwo gũkũ Inoro na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thenge Mugambi, nawe ngwe kamweke gaka ũkĩgeithia andũ na ũgĩtwĩre ĩ hihi Laikipia nĩ kũrĩa mũhutĩtio nĩ mbura kana nĩ kũrĩa mũhutĩtio nĩ ng'aragu? Okay, thengio mũno Kate, mena ikua nĩ ũndũ wa gũtwĩta show ya ũmũthĩ. Njĩtagwo Mugambi wa Gatati, nyumĩte kũrĩa Salama kuo njagũrĩtwo Laikipia, na nyambe ngeithie erori aitũ othe arĩa me Laikipia na arĩa me Salama na bũrũri mũgima. Na njuge Laikipia nĩ tũrathimitwo na mbura nyingĩ mũno, na Laikipia nĩ tũkoragwo na thĩna wa mĩihũro, maĩ makaingĩha makaihũra magakua andũ magathũkia bara, na nĩ tũkoragwo na thĩna wa ng'aragu nĩ ũndũ wa kwaga wa maĩ. So koguo no njuge andũ arĩa othe mararĩ affected othe poleni sana, na nĩ njũĩ nĩ tũkwarĩrĩria ũrĩa thirikari ĩkuoya makinya nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria maũndũ macio matikae kũhanĩka rĩngĩ. Thengio. Na rĩu tũkĩanjĩrĩra ndereti itũ Morris tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria nawe, ona mbere ya tũkĩingĩrĩte kũrĩ thirikari nene no twanjĩrĩrie nawe tondũ ũkĩrĩ representative wa aikari a Kĩru, ũguo wanjĩra ĩ hihi we gwaku nĩ makinya marĩkũ ũgĩtacũkĩtie nĩguo gũteithĩrĩria kana kũgitĩra aikari makĩria gũka nĩ mogwati, tondũ nĩ tũĩ wĩra waku kwĩharĩrĩria kũng'ethania na mogwati nĩ wĩra ũrutagwo nĩ thirikari cia kaunti ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene. Ĩ hihi gwaku nĩkĩo wĩkĩte na oho ũngĩtũhutĩrio na Murang'a nĩ makinya marĩkũ mũratacũkia? Nĩ wega njuge thĩinĩ wa mogwati marĩa makĩrehagwo nĩ mbura, njuge ta Murang'a tũrĩ kaunti ĩmwe ĩhutagio mũno nĩ matuĩka. Mwaka wa 2024 mweri wa ĩtano kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ, kũndũ gwĩtagwo Ngũtũ, nĩ wodi ĩrĩ thĩinĩ wa Mathioya, twagĩire na ituĩka inene mũno arĩa makĩrie nginya bũrũri na andũ aingĩ mũno magĩkua. Koguo nĩ kuga ũhoro wa landslides thĩinĩ wa Murang'a ti ũhoro mũgeni na ũkĩrĩ kuo. Na wa mbere, kĩndũ kĩa mbere tũkiugaga ũhoro wa kwĩmenyerera wambagĩrĩria nawe mwenyewe. Nĩ tũĩ kwĩ matũra marĩa ũhoro wa matuĩka nĩ ũkĩũĩkaine, kana history ya kũrĩa andũ maikaraga rĩ nĩ ikoragwo yũĩkaine gũkũ no kũgĩe matuĩka. Kĩndũ kĩa mbere ingĩamba kũria andũ matũra marĩa tũĩ nĩ magĩaga na matuĩka, please nĩ twamwĩhoya andũ tũtingĩenda kũgĩa na ngero ĩrĩa twagĩire nayo mwaka wa 2024. Nĩ wega mũthiĩ kũrĩa kũndũ rũgongo nĩguo twĩmenyerere. Na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, kamũira thirikari yũkĩte wĩ mũkuũ-rĩ, ona ũteithio mũnene ũngĩũka ndũngĩgũkinyĩra tondũ ndũgũkorwo ũrĩ muoyo. No kũhana oro ũguo, ithuĩ thirikari ya Murang'a County na ndĩ ũmwe ũhĩtũkagia budget na tũgathondeka mawatho. He watho twahĩtũkirie thutha wa ituĩka rĩu rĩarĩ kũu gwĩtagwo Ngũtũ, gwĩtagwo emergency fund. Na emergency fund rĩ nĩ kĩgĩna twathondekire tũikagia mbeca kũngĩgĩa na disaster kana mũtino o wothe. Na no atarĩria wega uga atĩrĩrĩ, kaingĩ andũ aingĩ maugaga disaster nĩ ũhoro wa mbura, nĩ ũhutĩtie mĩena mĩingĩ, na Murang'a nĩ tũgeretie mũno tondũ emergency kit ĩyo wiki irathirire ndĩrarĩ na mĩciĩ 4 ĩrahĩte, na ĩrahĩte hihi nĩ thĩna wa thitima kana thĩna ũngĩ. Family icio nĩ tũciĩkaga compensation nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, hihi makĩgũre mabati na amwe tũgakĩra. Koguo stage ya mbere nĩ twagĩire na kit ĩtagwo emergency fund. Na ihinda rĩrĩ emergency fund ĩyo nĩ tũrenda kũmĩongerera mbeca tondũ ũguo rĩera rĩahana na atari a rĩera nĩ maratwĩra mbura ndĩkĩte. Harĩa tũgũthondeka supplementary budget nĩ tũkuongerera kĩgĩna kĩu nĩguo tũkorwo tũgĩtangĩkĩra andũ acio. Na already kũndũ gwĩtagwo Rwathia nĩ Kangema, handũ hetagwo Kenya Njerũ, MCA waku gwĩtagwo Kagori nĩ aranjĩraga nĩ magĩte na ituĩka already. Koguo nĩ kuga nĩ ũhoro ũrabatara meharĩrĩria manene. Ũndũ ũcio ũngĩ ta Murang'a twĩharĩrĩirie nĩ twoire rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rwĩtagwo Murang'a Youth Service.
tondu kaingi miyoro ino turona ri ni rehagwo ni kuhingika kwa mitaro na anake acio twamaheire wira uyu ni mwaka wa 2 na nuthu thaici tukoretwo twete anake 8,000 aria magereire ruhonge-ini ruu rwa MYS wira wao wa mbere ni gutigirira tauni iria twina cio ri mitaro yothe na culvert ciothe ni ciatuika cia kuhingurwo na niguo kiguo kana mai makorwo magithii na ki na njira iria ingi na thaici mbere uthiete na mbere ni wira ucio ni mararutite mbere ya mbura iringite kana ni hindi maranjiriria anake MYS makoragwo ku throughout na tumoyaga mieri iri makaruta wira acio mehera tukoyangi na ni tumarihaga na ni mari mundu witagwo supervisor koguo ti hindi mambiriria wira tariu wodi iri andungataga mweri wa othe wa January ndi twatigireire karavati ciothe cihinganite ni njikwete ne hingore na thaici tura focus muno na matauni tariu tauni ya Kiria-ini ni derire supervisor wa MYS please make sure anake acio Kiria-ini tauni niguo gutikage na mai marara hata maria turakoretwo andu aria maikaraga Nairobi Kate ndiramenya uria wainukire tutikage na mathina ta mau Haya, thegi na tugithie kurewe gatati no twire na inywe Laikipia muhuana atia ntoigwa Morris agitwira kwao ni magikirite fund ihi kwanyu kuhuana atia na ona tukinyite hau tuire gwaku no wanjirite ni wadi mwere anene muno na woka ni mihango ya guthondeka mabarabara ni thina wanjiraga ni umwe wa thina urakugumira hihi no rakoretwo wathondeka mitaro ya mai mage kona mabarabara mbere ya mbura iringite Okay, thank you. Ndo wakiria kiu Kate na juge gwito Laikipia. Otoria tugite hau gabere. Ni kunene muno. Kona mugunda mwaraganu muno. Ta gwiciria ward yakwa ni almost constituency igiri kana ithatu Murang'a. Hari size. Tondu ward yakwa hari size nene kuri Nairobi County. Ward ya Salama ina thina wa bara na ntugite uguo na juge horo wa mathina kana mitino ya disaster thini wa Laikipia ni tofauti muno na bururi uyu ungi tondu ukora gwitu ukoragwo thina wa mai na thina wa mai uyu niguo urehagwo niguo muihoro wiguka ni mai mokaga koguo gwitu na mostly gwitu ndithukagia micii kana ki indo iria iko iria affected muno ku ni bara igatuika Darasha-ini tariu kwari mwaka ungi handu hetagwo Doldo Laikipia North kwa gwite ambulance ikihetoka kuma thibitari kuria Doldo igikuo ni flash floods kuria ni kuri kindu gitagwo flash floods flash floods ni mai magoka gutari kura hari uri gutiraura no wikarite ndagika igiri gugoka mai maingi muno makahetoka kuma rwongo makahetoka nikio ndirauga macio ni tofauti muno riu maumite mwena uria ungi wa rwongo magioka magikua ndagitari na ambulance na magikuo guo koguo Laikipia no juge mehaririria mayo ma uhoro wa gutindikana na mai tonmo thina uria munene muno ni uhoro wa ufatai kuheo kiheo budget nene muno na ndigwiciria county no ihote tondu no korirwo tuteithio ni national government kuheo billions of money cia guthondeka mega dam cia gutaha mai macio tondu ithwe mai macio tutibataire tumarore na hathara tumabataire tumarore uria mangituteithia Laikipia tondu tariu for example handu haitukagira mai maingi hangithondekwo mega dam mai macio matingithi mathukiri andu koguo gwitu ngwiciria mirorere ya mathina macio ibatai ko eri ya ku benefit muingi na muno ni no suggest national government ni kwira kwina proposed pace dam iguko ward-ini yakwa no iteithie muno ku control mai macio kwina Rumuruti dam kwina na Rumoro dam icio ciothe no ituteithie ku control flash floods na uhoro wa bara juge niturang'ang'ana tondu bara ciukaga ni cithukagio sometimes ni mai no ntucoka tugwekira mbeca cia guciaka ringi for example bureno yake ugu ithu immediately ntukwemback guthondeka bara citu iria ciothe iratuitwo ni mai na nitogwa Murang'a Morris agitwira gwe kundu already andu mahetwo warning tondu nona burano irathie na mbere ihi Laikipia ni kuri kundu ta kuu kuria andu meragwo mehuge before Laikipia ni kuri no ti kuingi muno basically Laikipia tondu ni kwaraganu muno tita Murang'a no Murang'a andu me hamwe gwitu ni kwaraganu muno koguo urakora muci umwe wi haha uri ungi wi kilomita 1 so ona mai magirwo kugirwo guthamuru no githamirwo county yothe tondu andu mari tofauti kundu kuria most ku affected ni wanga slums ta Nyahururu no kona slums ita ugicakia Maina Manguo na kwina kundu gitagwo Rikie
and basically hakuĩ na rũĩ-inĩ nĩho maĩ mokaga marĩ maingĩ tũmwĩtaga kĩguũ nĩ mokaga rũĩ-inĩ maingĩ so andũ arĩa maikaga rũĩ-inĩ nĩ meragwo kũgĩa mbura nyingĩ maumĩre rũĩ-inĩ mathi maikare rũgongo na nĩ maiguaga gwitũ gwĩkwĩrwo ũguo nĩ maiguaga tondũ nĩ moĩ maĩ megũka matiũkaga gũthaka na mũndũ na umo twire ciĩgiĩ barabara hĩndĩ ĩrĩa warĩ handa kwĩrĩte nĩ ngakũria ũkinyĩtie ha mĩhango ya waki wa mabarabara especially wadi-inĩ yaku thengio waki wa barabara wadi-inĩ itũ no tũrang'ang'ana guo Kate na mwaka ũyũ twĩna budget ya 20 million ya gwaka barabara cia contract na twĩna barabara ingĩ tũgwaka na leasing twĩna maguta twĩkĩrĩte macini citũ cia county na by December this year tutigũkorwo na thĩna wa barabara rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie gwaka barabara no na ngiuga ũguo rĩngĩ nĩ iranindi mbeca nyingĩ mũno tondũ ta barabara ĩmwe ya MCA kũu ĩthiaga between 20 to 40 kilometers ũngĩthiĩ Mũrang'a kwa mũheshimiwa ndigwĩciria kũrĩ bara yao ya MCA ĩngĩkinyia kilomita 20 rĩu ũguo barabara ya raiha no ũguo nayo ĩrenda mbeca nyingĩ so nĩ tũgũciota kũng'ang'ana nacio na by December nĩ tũra project tondũ kĩrĩa gĩa bata mũno Kate ũhoro wa mĩtino na kĩna waki wa bara ti kũng'ang'ana na thĩna ũcio rĩrĩa waumĩra nĩ mĩbango ta rĩu maĩ marĩa maraumĩrire Nairobi ti ona mũngĩiga mbeca nyingĩ atĩa cia kũng'ang'ana namo rĩrĩa mokire nĩ raithi mũno makona makũraga andũ kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ gũbanga mĩbango ĩkĩrwo ya ũkang'ang'ana na ta rĩu nĩ o mwaka nĩ kũgĩa mĩihũro o mwaka bara nĩ itinũkaga so tubataire gukorwo tugibanga uria tukang'ang'ana na mihoro yo next year na muno mibango yo ndikoragwo ikuo mostly tudiraga na maumirira kiona tukiremererwa thengio mbere atuthiete kuri kwa Morris ngukuwe kanya nayo gitwire ihihi gwaku nitoigwa gatati agitwira wo kwao nundu wa unene wa wadi thina munene ukoragwo mbeca kwanyu ihi ni motete ukinyaniria na makiria tubarabara tu twa mifuteti tondu na tukiuga kwina mathina ta maya ambulance igiremwo gukinyira andu magiremwo kumiria magetha mao ucio no thina ungi Kate no wega njira gatati atiriri ithui no tukorwo tutire na bara ikinyĩtie kilomita 21 no wega wake agithondeka barabara imwe to ni kwaraganu ni githiaga miaka 5 gwitũ ũgithondeka bara ũmũthĩ ihinda tarĩrĩ next year ikoragwo ithiĩte nĩ maĩ na gĩtũmi ya gũkorwo kuhana ũguo wa mbere nĩ kuraga mũno na nĩ kũinamu koguo twathondeka bara ona itarĩ ndaihu no gwĩthiraga ithiraga na ihenya koguo no ndĩmwĩre rĩu twĩ nduru agithondeke mwe miaka 5 ri niĩ miaka 5 ngoragwo ndĩmĩthondekete maita 5 rĩu urona ngai korwo nĩ ndakatea nĩ ndamũhĩtũka no ndakena nĩ kũigua mibango yo tondũ nĩyo andũ matũthurĩire nĩ arageria na nĩguo kwagĩrĩire gwitũ Mũrang'a na makiria kuria gwitũ Kiru kwina thina muno wa barabara na nĩ njũĩ mwĩroreri no wetereire kũigua hihi nĩ makinya marĩkũ tũreka megie barabara icio cia mĩkĩra especially hinda tarĩrĩ kurĩte nĩ thina munene muno kumĩria magetha maitũ gwitũ nĩ tũkamaga iria rĩingĩ muno na thaa ici mũndũ ũrĩa ũrakama iria wĩra ũrĩa mũnene arĩ naguo nĩ kwambatia iria harĩa harahota kumĩrĩka nĩ makinya marĩkũ twoete ta thirikari ya county Kate niĩ ngĩruta wĩra nyambaga gũthiĩ kũrĩ andũ na ngamatarĩria mĩbango ĩrĩa twĩnayo kwa ihinda rĩrĩ mbeca iria nyingĩ muno tũrĩ nacio cigũthiĩ mabarabara-inĩ na ndahotire kwamba kumĩria andũ a kũndũ gwĩtagwo kuma Kĩrĩa-inĩ gũthiĩ handũ hetagwo Diara Factory kana Kagumo-inĩ andũ acio mararĩ landlocked matirahotaga kumĩra na ihinda rĩrĩ tũraingĩra harĩa barabara tũgũithiĩ tũgĩthondekete kũrĩa tũrathondeka bara nĩ njĩtanaga public participation nĩguo makiuge kana barabara ĩyo nĩyo priority kana tio priority na wĩra ũcio ndũgũkorwo ũkĩrutwo gwitũ tu ũrarutwo Mũrang'a yothe tondũ nĩ mbura yaura no nginya gĩũke na mathĩna marĩa makĩrĩ kuo ma barabara na Ngai nĩ agũtũteithia kĩrĩa kĩnini tũrĩ nakĩo gĩkorwo gĩgĩka atĩa gĩthiĩ na mbere kĩũria kĩrĩa hihi ingĩkĩũria gatati nĩ rĩrĩ ndaigua akĩũria thirikari nene atĩ nĩ ĩgũka kũmateithia na niĩ ndinona moka Nairobi kũmũthara Kate rĩu mũndũ wĩra Laikipia Saramari gatati nĩ ona thirikari no were uga no ũkinyĩrĩirwo mĩaka ĩrĩ gũgĩũka tondũ agĩkorwo haha Nairobi ikua
ararire gũkũ rĩ niĩ ndĩreciria Gatati nĩ wagĩrĩirwo wĩcirie ũrĩa ũkwĩruta thĩna-inĩ tondũ weterera thirikari nene niĩ ndirona twagũteithĩka. Thengi muno Morris. Mwĩroreri ũcio nĩ Morris Ngũnũ kuma kũrĩa Mũrang'a na oho twĩna Mũgambi Gatati kuma Laikipia ihinda-inĩ rĩa Mbugutare mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua nĩguo agĩtũtarĩrie nake ena ageni arĩkũ. Ngatho Kate Muthoni nĩ ndakorwo ngĩgĩthikĩrĩria na ndakĩigua mheshimiwa akiuga agĩkorwo ithuĩ twĩ Nairobi nĩ tũkũrara gũkũ hihi kũrĩa nja kũhana atĩa nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora na mwĩroreri witũ gũkoretwo twakwĩra na Kate atĩ no twandĩkire nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri yaku. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Jose 001 arakiura kũndũ gwĩtagwo Gĩthombo-inĩ Gĩthombo-inĩ ward Gatũndũ North barabara ya kuma Kahata Gacege ka Njuku nĩ njũru biũ. Ngakĩona mũndũ gwĩtwo Njeri wa Mahiga nake arakiuga Kimbo arauga barabara ya Kimbo Matangi nayo nĩ njũru biũ. Nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ndũmĩrĩri ciaku ũrĩa ũratwandĩkĩra. Mwena ũyũ naguo tũkĩrĩ na mheshimiwa Mũthure kuma kũrĩa Ngeca anake agĩtagwo Patrick Ngaruya nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Mheshimiwa tũkĩambĩrĩria nĩ gũkoretwo na ikuirĩre yandĩkithirie nĩ ũndũ wa mbura ĩyo ĩraurire thikũ ta 2-3 na mũthenya ũmwe tu andũ makĩria ma 49 marakorwo magĩkua kumana na mũiyũro. Hihi kũrĩa kwanyu gũikarĩte atĩa wadi yaku nĩkĩ wĩkĩte na maũndũ mahana atĩa? Thengiũ mũno bwana Ikua nĩ ũndũ wa mwĩroreri njĩtagwo Ngaruya Patrick MCA Mũthure wa kuma itũra rĩa Ngeca Tigoni Rĩmuru na ngĩũka nĩ ndagĩtũmwo na ngeithi he mũirĩtu wĩtagwo Magi wa Malance Correction arĩa Kabuko na nĩ andũ manangeithi na ngiuge ona mai matha nĩ agũtũma nĩ andũ manangeithi ũmũthĩ ndatũmwo nĩ andũ erĩ tu rĩu ndikwenda kuongerera ingĩ itanatũmwo nĩ sawa njuge kũrĩa gwitũ Rĩmuru kana Ngeca ũhoro wa mũiyũro it's all over tondũ mbura nĩ ĩrakiurire makĩria ya ũrĩa tũngĩratanyire na mbura tũratuire tũmĩhoyeire nĩgetha ĩkiure no njuge kũrĩa gwitũ mũbango ũrĩa twĩ naguo nĩ tondũ terrains cia kũrĩa gwitũ nĩ diverse. As of now bwana Ikua njuge kũrĩa gwitũ twĩ na caravats na so far ndĩ na caravat 140 na nĩ identified bara iria ciothe tũgwĩkĩra kũrĩa Kabuko kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo neighbor kana jirani bara ĩyo nĩ tũgwĩkĩra nĩyo yothe ya Mambo harĩa ha Mwarimũ Kamũri nĩ ngũcoka njĩkĩre kũrĩa kwa Manjiri kũrĩa Thing'ati na Kahiti na Red Hill koguo ithuĩ twĩ na caravat na nĩ tũbangĩte na governor nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhingũra nĩ twambĩtie kũhingũra maĩ macio tondũ ta Rĩmuru town nĩ kũrarĩ na maĩ maingĩ mũno na maĩ macio macokaga magoka Tigoni na Ngeca rĩu marigagĩrĩria gwitũ na tũkĩrĩ na challenge tondũ hau Kabuko handũ hetagwo kwa Manjiri nĩ tũkoretwo na real estate ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere meĩtaga Tirisi maĩ mao mothe monereirie Kabuko na nĩ ndĩrathiĩte kũu ndĩrakora mũndũ gwĩtwo manager wa Tirisi na ndĩrakĩmwĩra rĩu matirĩ na otherwise kana option tiga kũmake sure nĩ madivert maĩ macio mamethere kũrĩa maĩ megũthiĩ nĩgetha matige gũka kũgia andũ aitũ a kũrĩa kwa Manjiri. Koguo in terms ya maĩ na in fact in terms ya mũiyũro wa maĩ nĩ tũrahota kũmitigate na wiki ĩno ĩngĩ ĩroka nĩ tũkwambĩrĩria ũhoro wa anake gũthiĩ ngũra mĩtaro tondũ tũrambĩte kũhũthĩra matinga kũruta maĩ marĩa maingĩ rĩu ĩgũkorwo ĩ njĩra ĩmwe ya kũhe anake aitũ wĩra na airĩtu nĩgetha makahingũra mĩtaro tũhote gũthondeka drainage nĩgetha thutha ũcio maĩ mahote kũgĩa na riwi na kiuge challenge ĩno kaingĩ wonaga ta rĩu ndonire kĩeha kĩnene mũno kuona Nairobi ĩrĩa ĩ capital city itũ atĩ maĩ nĩ maroka na magaflood ngari igakuo literally ũndũ ũcio ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩka in the 21st century na ũndũ ũcio ũrona ũndũ ũcio ũrekĩka tondũ andũ nĩ mokire magĩaka hũgũrũ-inĩ cia maĩ it pains me ta rĩu rũcinĩ nĩ ndagerera bara ĩno ya Karura tondũ ngũkiumĩte na Kiambu kũrĩa assembly ndagera hau ndakora rori gĩkua mĩtĩ kũrĩa Karura forest matinĩtie mĩtĩ makĩria maĩka
ĩka ithatũ rĩu na ũndũ ũcio watũmĩte Wangari wa Maathai atũre njera ageka maũndũ maingĩ nĩgetha kũgitĩra mũtitũ wa Karura, but it is so painful kuona atĩ kwĩna mũndũ ũtarĩ na bata wa generation iria ĩroka marathũkangia gĩthaka tondũ ũngĩtara ĩka ithatũ itinĩtio mĩtĩ, it's a shame. Na mũndũ gwĩtũ ikua ũndũ ngwendaga itanathiĩ na mbere mũno. Thursday ya last week muthenya ta ũmũthĩ kũrĩa gwitũ nĩ twarĩ na mũtino mũnene mũno wa mwaki kũrĩa kwa Fountains of Hope, gũkoragwo na ciana 70 children's home, na mwaki ũcio nĩ wacinire indo ciothe tondũ nyũmba ĩyo ĩkoragwo na ngoroba ithatũ, nĩ yacinire ngoroba ya mbere ya kerĩ na ya gatatũ. No nĩ ngwenda gũcokeria andũ maigana ona ngatho, twambĩrĩirie na gavana witũ Kimani wa Matangi nĩ tondũ immediately ndahũrĩirwo thimũ thinacara na ndagĩka 5 ona mũkinye wakwa ndatigire ũrĩo na ndawa Bwana Ikua, ndahũrĩrwo ngĩrwo mwecimu woka gũkũ nĩ kũrahĩa, ndatigire ndawa hau ona ndacoka gũka kũnegenio thutha-inĩ nĩkĩ gĩtũmire njĩke ũguo. Rĩu ndathire kinya na slippers na ngĩhũrĩra gavana nake akĩhema fire engine 5 cia kũhoria mwaki, tũkĩona ndũnaigana tũkĩongererwo ingĩ igĩrĩ, na gavana agĩcoka akĩndũma na makondoro maingĩ mũno na irio na mĩrĩngĩti njokerie mũndũ ũngĩ tondũ mũndũ eka wega nĩerwo nĩ eka wega. MP witũ warĩ mũru mũndũ gwĩtwo Engineer Kĩragũ, nake nĩ okire na njĩra nene mũno akirehe makondoro akirehe irio, so ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya. Mũndũ wa gatatũ nĩgetha ngĩrĩkia gũcokia ngatho rĩ nĩ njokerie MCA wa itũra rĩu ngatho Ngarũia ũyũ rĩu ũraria haha tondũ amĩkire sure ũhoro ũcio nĩ warĩkĩrĩra, na so far nĩ twarĩtie na andũ a wendi mwega na nĩ tũhoete indo, ona andũ arĩa maratwĩrorera Bwana Ikua kũndũ kũrĩa nĩ kũrabatara nguo, nĩ kũrabatara irio, nĩ kũrabatara mabati na mbaũ tondũ twana tũu nĩ tũminginio na no tũiguĩre tha. Rĩu ithuĩ nĩ tũrakĩmĩki sure nĩ mararĩa na nĩ maranyua, na mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe wa Mĩcuki nĩ atũhete gĩikaro harĩa ciana icio ikomete for now, no nĩgetha tũhote gũcokia ciana icio kwao mũciĩ na mahote gũthiĩ cukuru. Ndĩrahoya andũ a wendi mwega mũtũteithie na mabati na mbaũ, ũngĩũka harĩa Kabuku kana ona ũke wabici yakwa, we shall be able to direct you and guide you accordingly. Nĩ weka wega na nĩ wakiuga na wagĩcokeria ngatho andũ acio makoretwo makĩnyitĩrĩra kũu kũraheire. No nĩ wega tũikarĩte haha tũkorania kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka nĩ kĩgĩna kĩrĩa kaunti igĩte kando gĩa kũgitĩra mogwati, kana nĩ inyuĩ ta wahecimiwa mũracokire mĩhuko yanyu gũtigĩrĩra mogwati maya moka mwang'ethanĩra namo kĩ-inyuĩ ti mĩbango ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ? Nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo emergency fund, no before tũkĩmĩ accessete tondũ rĩrĩa waigua mwaki ũcio wagĩkĩka some minute to 6 yana nĩ ndirĩharĩria gũthiĩ cukuru ona matiakoretwo manyua cai. Rĩu he maũndũ metagwo humanitarian, na hau nĩho twacokanĩrĩire ngĩkiuga rĩu ciana ici ndingĩgĩciĩrorera tondũ no ta iria ciakwa, tũkĩamba tũgĩtigĩrĩra andũ acio mekũnyua cai, ũrĩa mekũrĩa irio mũthenya ũcio as ĩtwĩkĩrĩte maũndũ. No kũrĩa kaunti nĩ tũkoragwo na emergency funds ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya ũhoro wa andũ gũtwarwo nĩ maĩ, ũhoro wa mwaki kana ũhoro wa ituĩka, tondũ rĩngĩ ona nyũmba nĩ ithiaga ikagwa na twana rescue twanateithia. Kwoguo nĩ tũkoragwo na emergency fund kit ĩyo, ona tũtirĩkĩrĩirie ta thirikari itũ ya kaunti no tũgũcoka kũu. Gavana nĩ aranjĩrire nĩ tũgũthiĩ kũu nĩgetha rĩu tũthiĩ twĩ thirikari, tondũ hĩndĩ ĩyo gavana ekire ũguo onake tondũ ndangĩahotire ku access that fund by then. Anjĩrire Ngarũia ndaruta mbeca ciakwa cia mũhuko, ũthiĩ ũgũre makondoro, ũthiĩ ũgũre ciana irio, na tũgĩthiĩ na tũkĩmeka atĩa. Njoke ona andũ angĩ marutire wĩra mwega mũno Ikua nĩ andũ a kũrĩa Limuru Country Club kũrĩa kwa golf, nĩ marutire wĩra mũnene mũno magĩsupport andũ acio, na chairman nĩ ekũnjithĩte ngũgĩthiĩ tondũ nĩ ndiganĩirwo atĩ Saturday nĩ mararaunchi club house yao njerũ. Rĩu ĩyo mekwamba gũtũikia kanyamũ nĩgetha rĩrĩ tũkĩone kanyamũ tũkũmaikĩrĩria mwena ũcio. No twacokereria rĩ, ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado tũcemanie na mwandĩki witũ ĩtagwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ aranĩirie na andũ maigana ona ũhoro wa maũndũ maya megĩmainie na mogwati, tũigue ũrĩa marauga nĩgetha tuoka tumenye kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkaga ũũ kana nĩ harĩ njĩra iria ingĩ kĩagĩrĩire gũthondeka ta gũthika marima
magima ma barabara riria kwaura mbura nene guthiaga atia no nigetha nake mugeni witu ucio ungi nake akorwa akiingira haha reke twambe tuthikuria Kajiado tuigue mawoni ma aikaria mwena ucio. Mwisho hiyo ni kuundia watu mitaro ambayo itaweza kupitisha maji vizuri. Tunapendekeza drainage ambazo saizi hivi venye wakazi wamejifanyia. Hizi suluhisho ya kudumu ni suluhisho ya muda tu, lakini suluhisho ya kudumu ni serikali ya kaunti iweze kututengenezea drainage zenyewe, iweze kuweka mitaro kokoto, iweze kukorogewa, iweke culvert na itengeneze na mawe vizuri. Recently tumeona mafuriko makubwa sehemu zingine, na hata hapa pia tumeathiriwa, japokuwa haijakuwa ile intense, lakini tumeweza kuathiriwa na ni vizuri kuziba ufa. So siku ya leo tuko hapa hivi kwa ajili ya kudeepen hizi trenches ambazo tuko nazo hapa, ndio hata kama mvua itanyesha maji iweze kupata njia yake ya kuweza kupita ili watu wapate afueni, as we are still pushing for a long-term solution. And long-term solution in this kijiji ni either Kabro ama Tamak that will come with drainage. And with that we'll be able to sort out the issue ya maji kuingia kwa nyumba za watu ambayo ilikuwa ni kero kwa muda mrefu sana na kwa miaka mingi. Mnavyoona sisi maji ilikuwa inatubeba na tuko na miundo msingi ambao ni mbovu sana, na tumekuwa tukilia na kuteta mara mingi kwa maji inatubeba na tumesombwa na maji na hakuna mtu amekuwa akisikia kilio chetu. Ngatho mwiroreri na maunu mumakiri mawoni ma muikari wa kuria kaunti-ini ya Kajiado. Ngunyite ogeni ni gukinya thiini wa studio engineer. No tutanoka hari wereke twambe twirwa atiriri ni ngaru yeto ni ho twathira. Mbeca ici cia emergency fund ri taru toigwa bara ya matangi ndiragereka iri Kiambu. Mbeca ici ni kigena kingihutio kiambe githondeke barabara teyo marima mau andu mahote guthie muira mbeca ici ingi ikirutite wira. Bona ikuwa ngiaria ta mundu muthure wa Kiambu, mutongoria wa Kiambu, na to muthure tu, mutongoria wikara ku make decision cia bunge na Kiambu. Njuge ni twari na mubango na wiho wa guthondeka bara citu ciothe, to ndikwenda kwaria tu ya matangi-ini, Kimbo matangi-ini, na mubango ucio twabangite kuambiriria mweri 3 wa March, but unfortunately mbura iraura na riu thaa ici tariu ona kuria gwitu tondu gwi bara irekirwo rami ni twambite kurugamia tondu ungithie na mbere kwenja riria kuraura you worsen the situation. Riu mbeca ici cia emergency fund to ni ukuritie kana ucio ithondeke bara ri uria governor ekite for now ni adeployete kana ni arekereirie macini matinga mathie mahingure mitaro kuria tiri ukite wakuo ni mai tukeheria. No kwena mubango na immediately mbura yake ona ingikiona muthenya wa rucio na tuone fiu ni yake. Kwena mubango ni arekereirie unit ciothe thiini wa sub county 12 na bara ciothe cia Kiambu ndirenda kwira muikari wa Kiambu twambiriirie na kuria mwisho piu na kuria kundu gwitagwo Gituamba tuke turigitie kinya kundu gwitagwo Nyathuna koguo the guest atikoni all the 60 wards ndirenda kuashua andu agesa tiko andu a Kiambu yothe na andu agesa tikoni ni ati mubango uria twinaguo wa gwaka bara tugwaka bara tukarikie tondu macini iroka okorwo ni ta sub county yoka Limuru iria ikaraga Limuru for 1 month. Riu to twina wodi ithano kuria ukaheo wiki ta igiri okorwo itikurika tukongererwo tondu ni cia Limuru. Riu ukiri na itinga na material na indo ciothe for 2 weeks ri wodi ri ogwaka kinya tubara twa kuingira kwa andu micii. So mbeca ici cia emergency kit kana fund ri ici irugamagira andu aria makuo ni mai kana mitino ya mwaki kana hii andu aria magwirwo ni nyumba kana maundu ta macio ni kiretwo emergency fund. Ndi ngatho tondu wacoki kiuri kiu no tutingio emergency fund ati guka gwaka bara. Riu no tukire kuhingura bara kuheria tiri uria uretwo ni flood tondu no it is meant eta emergency kit ya guthaitira maundu maria matangi the unforeseen circumstances.
riu ukone ta ukuone tiri na maundu ta macio nĩ ngatho mũno no rĩu tondũ wauga nĩ mũrĩkaga atĩ wiki igĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩre mũrambĩrĩria rĩ gũthondeka bara icio nĩgetha tũkĩone maũndũ ũrĩa maikarĩte ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio cia Inoro Isaac Kinyua ũkĩrĩ engineer wa maũndũ ma mĩcoro na mĩbango gũkũ mũciĩ wa Nairobi na nĩ ũkiumĩte kũrĩa kwanyu no makĩria kiumia gĩkĩ nĩ tuonete mogwati marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere makĩria nĩ ũndũ wa kumana na mbura inyuĩ mwĩta ma engineer nĩ hamũrona harate ikinya thengio mũno Ikua na njokie ngatho mũno nĩ kũhe kanya gaka ngũthiĩ njuge straight to the point gũcokia kĩũria gĩaku njuge atĩ Friday ya wiki ĩrahetũkire ta gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ tuonire maũndũ marĩa mekĩkire mbura nĩ yaurire nene mũno ĩtarĩ yonekana na ĩgĩkinya atĩ nĩ yahatĩrĩria andũ aingĩ mũno a Kenya especially gũkũ mũciĩ wa Nairobi tondũ nginya thaa 7 cia ũtukũ andũ marĩ stuck either in traffic kana stage-inĩ metereire kũinũka tondũ maĩ nĩ mathire mahinga bara na makua nginya ngari na maingĩra nginya nyũmba cia andũ kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo planning ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa twĩnayo mũno across the country tondũ through assessment ĩrĩa tũrahotire gwĩka na kũrora nĩ tũronire causes cia gũkorwo twĩna floods ta iria tũrarĩ nacio mũciĩ wa Nairobi. Number 1 ũgwati ũcio ũrokire nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirĩ na proper planning mĩbango ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩho unclog our drainages for example. That was one thing area our county governments na thirikari cirakoretwo cikorererwo nĩ ũgwati tocio unprepared. Number 2 nĩ ngwenda kuga mũciĩ wa Nairobi the master plan yekirwo makĩria ma mĩaka 50 mĩthiru. Master plan ĩgĩkwo nĩ kũheanagwo kĩndũ gĩtagwo data ya road levels and building levels na kĩndũ twĩtaga plot ratio ya nyũmba yaku ũngĩtua ũkũmĩaka beacon to beacon kana kũringana na kĩwanja gĩaku ũrĩa kĩiganĩte ngoroba cigana. Nĩ tuonete nĩ gũkoretwo na program ta cia Kabro, so tũroka tũgekĩra rami na tũgekĩra Kabro tũtambĩte gũthiĩ back to our datum ĩrĩa yatũhete road levels. Koguo nĩ kuga drainage citũ na ciho 60% ya maĩ matiragera drainages iria twĩ nacio, maragera bara igũrũ na corridor igũrũ. Maĩ macio maga gũbuata route iria cia designĩtwo nĩ master plan ya makĩria ma mĩaka 50 mĩthiru, nĩ kuga magũkorwo makĩgera njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Koguo na atongoria aitũ makiuga nĩ mararuta wĩra nĩ mararuta, no hena mũndũ ũra fail mwena wake wa gũtigĩrĩra bara angĩkorwo yarĩ yakwo mita 10 ndaratigĩrĩra yakwo mita 10 aratiga nĩ yekĩrwo rami nĩ yagĩra no ndanacokia mĩtaro harĩa ĩkinyĩte, ndanacoka harĩ kĩndũ tũreta data. Bara ĩkĩdesignwo what wa nĩ level irĩkũ ciekĩrirwo tondũ level ya bara ĩkĩragwo in tandem kana ĩkĩrorithanio na level ya nyũmba. Koguo ngĩrora ta gũkũ gwitũ Nairobi nĩ ndorete for the last handũ ha data yo ĩringithanio na levels iria ciarĩ established, ũrakora maroka makongerera karami igũrũ makongerera karami igũrũ makongerera karami igũrũ. Rĩu ũngĩrora level iria twĩ nacio cia bara against data ĩrĩa twĩ nayo ya the building code ĩrĩa yatuĩkire established for example nĩ master plan ya county ya Nairobi, tofauti nĩ nene mũno. Koguo ũkora rĩngĩ bara citũ level cigũrũ na inji ta 4 kana inji 5. Koguo nĩ kuga maĩ matigũbuata drainage routes iria ciarĩ ho master plan yo ĩgĩthondekwo. Na nĩkĩo tũrauga for example department ya roads na department ya development ĩrĩa ĩkoragwo ina approvals cia buildings na makĩhĩtũkia ũhoro wĩgiĩ repair na maintenance na extension ya mabarabara. Andũ acio mabataire gũkorwo magĩikara metha ĩmwe
makarorithania mabuku mao na notes ciao makamenya ati tutanamba kuongerera mihaha kana tutanamba gwikira kamburo kuria tauni level citu cikarite atia niguo tutikambie kuroria mai njira iria itario thengio muno ndenda tuthi gwikite no mwira tuthiete gwikite ri maundu maya marahanikire ri warora thirikari ni ciehariirie ohoro wigimainie na ku respond maundu ma akinya ni ma disaster na wani wakwa ta mutaramu no njuge hau ni magwite tondu ungiraroririo na mbica na video iria twari nacio for example ni rita ria gatatu nyonete expressway irui na ngwicirio na nyuothe ni muonete uguo irui gitumine kiriko fara yathire igiakwo no drainage routes na fara mita 10 iguru koguo wario wa fara yo ya expressway for example ina wario wa mita 12 koguo mbura ĩrĩa ĩraura maĩ macio mothe rĩu expressway kana fara yo ĩgũthondeka ruti kana rũĩ rũnene mũno na for example ona ta haha Museum Hill hau niho maĩ mathondekete demu ũngĩrora tũrakire fara ya expressway turongerera areas cia rami harĩ the existing Chiromo Road no tũtirĩ na drainage maĩ macokagio kĩharo kĩa University of Nairobi kana magacokio na harĩa Museum Hill ũgĩthiĩ na mũkawa ũcio wĩ hau wĩtagwo KBC hau kĩanda so ugakora rĩu challenge icio nĩ kuonania andũ arĩa tũhete na na ũigĩrĩrĩki the technical people in those departments cia thirikari nĩ kuga matirĩ na idea ya kĩrĩa kĩrathi na mbere na kĩrĩa mabataire gũkorwo magĩka nĩ ngatho muno Isaac no hega tondu maita maingi andu aria magikomagĩrio mũrigo nĩ ahecimu aya twĩ nao studio makirwo matirakiruta wĩra no nĩ twaigua thengia wao kwetha mbeca na maũndũ mangĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrakoma akaga gwĩka wĩra ũrĩa wagĩrĩire reke twambe tũikĩrie o hanini ĩndĩ twacokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ gwĩkĩte nĩgetha makorwo makĩoerera mwaro. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. We mwega, jitagwa mama edu original na kuogoko ne Faidika Real Estate, Kerema Boho, Cool Breeze Estate Phase 7. Kwena mae, kwena vitima, neighbor we metereire, na sio farare, nenywe. Woko 50 by 100, negiri magana mana mamirogo etano, 450 peke yake. Watu hengiri magana mere, ichwenge ukarehaga kahora, na sio burotisi, siena ready title D. How hora makeria tuhurire thimo 0717 520 520. Na no tu serera ofisi sito Roiro Spamor second floor S07. Faidika Real Estate, building prosperity. Sinasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo, sijaiona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 hash. Sikiza na Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote.
Nitwacokereria mwiroreri tuthie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi no tugithia na mbere ndambure amwe anyu aria murathie na mbere gutwirorera ndrona Benson Hiuhu akiuga ndimugeithirie mami wao Esther Wairimu Hiuhu ekuria mwena wa Umoja nake Joel Mwangi aranjira ndimugeithirie ithe na nyina wa Kang'ara mekuria nyanyuke kwa huko nake Njoroge wa Ngari ekuria Uruku na Mbugua wa Nogi Edia o hamwe na Dennis Bogwa ekuria mwena wa Githunguri Gakoe na ngirekereria Jackson Mwaniki ekuria mwena wa Naivasha na ndona ndumiriri cianyu ndona James akiuga ati ageithirio MCA wako ao kuria Kiru wira ni araruta ona Samuel Gicuki arauga ageithirio Mugambi Gatati is a mentor kazi anafanya o hamwe na Caroline Gati akiuga Mugambi great job na tugithie na mbere tukiaririria ndaigua mukiro ni mukirutite wira no tukorwo tukimurika hihi ona tukiaragiriria mogwati maria na wihariria wa mogwati ni thina uriku umanaga na matuika ta ni ndronete guku county ni ya Nairobi gukirutwo warning ya kwira andu mwitheme na mai maria muranywa kana mwirore muno tondu kwaumira mwiyoro ucio ni wahutanirie na pipe cia mai matheru ma kunywa ni mathina mariku kaingi mwe kuria mature-ini monaga iguru ria matuika mokanagia na matuika macio tukajia na Eguno. Thank you Kate. Ni wega njuge jokerie bwana Ngaruya umuthi ni nyona ukihuthira Murang'a ihana template ndiramenya umuthi kai guthirie atia mweci wa Ngaruya no ni njui ndukiriganirwo no wega njuge Kate mathina maria twinamo ona kwina mbura thina wa mbere ni gukoragwo na thina munene muno wa mai taru kuria nyumite to nikuo mai ma andu na kianda maumaga thaici maranywa maria na thina wa maria uraumana na ki kuria mutito mbura ya kirari ni gutwikaga muno na tiri ucio kaingira miberethi-ini taru andu akundu gwitagwo Kagumo-ini matiranywa mai he handu hetagwo Gicagi kundu kuingi mai matirakinya na maraga gukinya tondu miberethi ni yaingirire tiri na ikihingana na kuria mai marahitoka maranywa ndoro koguo to thina wa matuika ni twina nginya thina wa kwaga mai na thina ucio wa kwaga mai ri no ukaga na thina wa mirimo tariu murimo wa cholera ri ni thina umwe twagirirwo ni gukorwo turi on very high alert ati thirikari cia matura na no wega ni njirire Gatati ndienda kugweta thirikari nene na kihuthire thirikari cia matura tondu icio nicio Ngai atutigeire ati ni twagirirwo gukorwo turi very alert na mirimo iria ingikorwo ikiumira na mai tondu mwiyoro ni weroka mai ma kunywa ni raithi muno matukane na mai maria tugitaga ma sewage na makiria muno tauni iria nene ne wega huthire tauni ta ya Murang'a tauni guku Nairobi andu matikanywe mai matari matherukie tondu kungiumira murimo wa cholera niguo witagwo kuharwo gatema ni murimo itoyo uria tungihota kuutangikira na maundu ta mau undu ungi tukionaga ugiukaga na uhoro wa mai kana mbura ino irakiura ni uhoro wa miyoro cia njui na ciana iria ciragithie thukuru ciri ugwati-ini munene muno wa gwikuo ni njui makiria muno areas iria kukire njui nene tariu kuria Kiru ni turi rũĩ rwitagwo Mathioya no nyende kwira andu aria marakira rũĩ rwa Mathioya rekei twimenyerere muno tondu thaici kumemia rũĩ ne rwathio naruo na Kate no wega njuge ihinda rĩrĩa rĩho mweri ucio wa December na January footbridges twakire tondu njuiri itari nene muno ciena kaingi ikiraga maguru igathie tondu rũĩ runene ri makiraga makirikete kuo ni twonire thina ucio ni uguka na mbura yanjia kura na tukianjia guthondeka indo ciitagwo footbridges he kundu gwitagwo Merere-ini andu Merere-ini magithi kundu gwitagwo Ruru ni twamathondekeire footbridge gwi kundu gwitagwo Gatitu magithi kuria Mwangathia na mehaririria mau makiri na mathina maria maragiuka na mbura eno ni njui aciari riu matira ikuruka kianda niguo makirie ciana ciao rũĩ na no gugiuka na ng'aragu Kate ni ugwitikania nani indo iria turaenjoyaga ta spinach riu ni ikwanjia kugia goro na njira nene muno na ona he mwiroreri ndona akinjira ona mukiaragiriria horo wa matuika ri no nginya mumenye atiriri ona ng'aragu no igwika atia no igiguka tondu indo ta thukuma indo ta spinach mbura ya kiruka ni guthuka cithukaga koguo ona mbura iri njega no nginya tukimenyerere ndigagiuke na thiguku na ng'aragu no ukihana oro uguo
no nyende kwira aikari aria tukiri nao makiria muno wa kirima mutigetikire mbura iturire kiongo tu ni wega uhande taru kuria gwitu Murang'a ni turamaheire mbegu cia kuhanda mbegu certified na no wega njuge andu 3,700 kuria Kiru ni marahotire kuoya mbegu cia kuhanda na no njira ya ukiuga atiriri mbura tondu ni gagikia ri andu itu magakorwo maumirite naki na no wega Kate tukiuge atiriri ti andu ingi makoragwo no hoti wa guthie kuoya 2,300 mathie duka-ini magure mbegu iyo ikiritwo dawa na ta thirikari ya Murang'a o meharire-ini megie uhoro wa mbura turagitigirira ni twamahe mbegu ya kuhanda na turamahe fertilizer o murimi araheagwo kilo 10 koguo muhuko umwe wa fertilizer uragayanagwo ni andu 5 na turamarumiriria na dawa iria twitaga pesticide ya kuhura igunyo iria cietagwo cia ngunga koguo in total no ukiuga mbura yage kiari no andu no magekenda kuria na ni mehaririria tukiri namo na magithie wega no Kate no nyende unjitikirie gwete kaundu ga kugwetetwo ni Mheshimiwa Ngaruya kegie Karura ona mathina maya twinamo maraimana ri ona ithui no tura contribute tondu tutongoretio ni thirikari mundu kuoya kana agatua matua maguthie kurenga mutito wa bata muno wetagwo Karura ni thoni nene muno and it's a big shame Wangari wa Maathai mutigaire na Ngai amwige hando hega kuraga ari mbirira-ini yake ni njui no kwigarura aregarura na ni wega twanirire thirikari ino he mundu uraugire thirikari ino enanite ta guoko utuku ati marathi kuga ati maratema mutito wa Karura ati niguo maitithie mbegu cia kuhanda miti na ni ta mundu uragukiria toro na arakwira aragukiria ati niguo kuhe dawa cia toro ati uteme miti ati niguo witithie miti ingi ni disaster nene muno ta bururi na ni twagirirwo riu ni turugame na tukeme thirikari ino tondu direction iri iratutwara tutire hando hega na no wega tuge thi hari eri twaga kumimenyerera nio igatonina na ni kurerwa atiriri by 2050 kana mwaka wa 2050 tauni ciriho cietagwo Mumbai Bangkok ona Mombasa ni iragwetwo ati ni uria barafu ciiria-ini cirathie cimeltete tauni icio cigakorwo ciri rungu wa mai koguo ni ihinda ritu ithui taria tumbitwo turi thi ino tumenyerere maria maturigiceirie to twaga kumemenyerera thi ni iyo yagira thegio tugoka kuriwe Mugambi ona no tutaririe hinto igwa guku thina wa mai naki inyo kwanyu ni twe muno ni arithia makoro mari aingi hihi mbura eno kana mihuro eno imuhutagia atia thutha-ini maundu mangi goka ni tari ukurithia mahiu imuhutagia atia aikari a Laikipia thegio Kate njuge Laikipia ni kuri arimi mimera na ni kuri arimi ya ng'ombe na oguo mai makuaga andu ni makuaga ng'ombe na to ng'ombe ni makuaga ngina nyamu cia githaka indo ta miruthi ki ni kuagwo ni mai tondu ngwiri Laikipia ni kuri mihoro itagwo flash floods mai mokaga makaingira githaka-ini magakua kiria giothe kiri kuo na arimi aria mako marimite kuria rui-ini nao ni mathia hathara nene muno ni undu wa mimera tero ngithie rui-ini ruitu rwa Mutara Fithi uguo Thome andu aria othe marimite alongside rui-ini rou ni makoraga mimera yao ni yahurwo ni mai koguo nao no ma experienceaga kiria kinene muno no njuge Kate uria ngugite mbere mai meguturamukaga na kuma hindi ya nuhu ni kwari maihuro na kindu kia gia bata muno muthuri uri haria ne kugite ti kung'ang'ana na thirina wa mai maumira ma mai ni mibango ya uria gwaikara thutha-ini Nairobi ndigwicia ni kunina mwaka utari kuragia mihuro na tutingikorwo o hindi ciothe Kate o twoka mihuro yoka ni kwaririria andu a mohoro makiugaga kurakwiria andu 40 uguo every year no nginya tugerie kuona niki tungika nigetha tugiriririe mathina macio tondu muthomi mugi aikagia maitho gabere na ndungigiririria thina munene wigirire kaburoko kanini koguo ni no njuge ta Laikipia nie ngucoka haria ngugite Laikipia ithui mai muihoro woka tungibatara gwaka demu nene mai macio no matuteithie muno koguo mai macio ni Ngai uko tuhete na ungirora uguo muthuri uyu auga Mheshimiwa kuma Murang'a
auga kuri town irerwo kuri hindi igoka cikoci rungu rwa mai ndimwire town ta London kwetukire rwe rungu town ingi ta even South Africa etagwo Cape Town ena mai maingi muno mamirigiceirie no difference ya andu acio na ithui ni andu acio ni mabangire tene tariu uguo auga ni wega muno ati ni kurerwo miaka ingi igoka town icio ni igakorwo rungu rwa mai ni gubataire gukorwo ngina thaa ici twina andu aitu mambitie gutwika uchunguzi na mbeca cietho cia gukagiraniria thina ucio gugahanika tariu Nairobi town ukora national government currently ikirite almost 40 billion cia gutindikana na thina wa disasters no 40 billion every year tungihuthagira 40 billion okungangana na thina uyu ni enough turehe carbon imwe ya China maybe turehe 100 billion sort out issue ya flooding Nairobi tondu gutio ndungirema human being in the 21st century kwina technologies kwina andu mena maugi maingi muno gwiciria nie kiria ndingiuga muno na nikirona ndirageria ku avoid kuga uhoro wa kuhuthira mbeca kungangana na maumirira ma mihoro tufatie tuhuthire mbeca tungangane na mifango ya mihoro Thank you. Wararari hinda-inĩ reto gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua nĩguo tũkĩmenye ũrĩa nakuo maraiga. Nĩndĩrona mũndũ akiuga atĩ injinia ũcio nĩ aramenya ũrĩa arauga ũhoro wa drainage na o nĩndĩrona mwĩcigi akiuga Salama Ward, Good Mwesh, waiting for my water pan nĩ andũ arĩkũ acio werĩire. Na tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ndĩrenda gũtambũra Ruth Wothaya ekũrĩa mwena wa Nyahururu o hamwe na David Jega mũtungatĩri ekũrĩa Kinangop South. Na David Jega mũtungatĩri ndona akiuga ati andu marumirire mitaratara ya nyayo ya ati watema muti umwe ukahanda miti ingi iri na oho ni ngwenda kugeithia Njiri Tents na riu ihinda-ini riri tuthie mwena uria ungi kurikua ni ngathokite twakorwo tukimwirorera ndakiona mundu witagwo tani etagwo Ikua wa Mbotera njira thina uria uri kuo ni kuriganirwo ni maundu maria mabatie kuheo kipaumbele kana mitaratara iria batie gutongoria no tugithi na mbere reke tucoke hari we mundu gwitwo Ngaruia niki kibatie gukorwo riu gigikwo nigetha undu uyu tutigatuike no kuucokera o gukiire gutukire ni turauga twina kigina ni turauga bara ni ithukire niki kiagirire gwikwo nigetha uhoro uyu wa mogwati tweherere bwana Ikua muthuri uria murata wakwa wa kuma Murang'a ni ekugite ndina gweta Murang'a no njuge ithui ndirakienda gukiuga ati Ngai akoragwo unfair no njuge Ngai ni arathimite Kiambu tondu Kiambu tutikoragwo na matuika maria wonaga Murang'a tariu thaa ici ungihitio thie Murang'a ni egwikira wira I'm very sure ona ngari yake haria agereirie ri riu twacokagiria Ngai ngatho ni undu wa maundu mau no ngwihoka ti personal attack no gwenda ni uria tuti na kigweta Murang'a no riu gwenda ukiuga Kiambu ni ndathime muno tondu tutigikora na matuika ta mau njugi atiriri kuria kundu gwitagwo Dubai tondu no must ciragwo na ungi he kindu metaga the Tasleaf project andu a Dubai ri tondu ni ndoraga mabũrũri macio muno kundu gwitagwo Egypt, Israel na Dubai andu acio they are in total desert ungirora Dubai uria mekaga ri Dubai ni makoragwo na kindu gitagwo cloud seeding ni mathondekaga mbura yao riu matiitagirire no ya Ngai na 2024 ri ni magithondekire yao nake Ngai akiuria niho mokire na nyamu yo itagwo Tasleaf project mathia magathondeka tunnels nene muno mai maria mothe maraima iguru atmosphere magatuika trapped magakuo ni tunnel iyo magathie kilomita ta igana rimwe matwaritwo ni tan mothe mokite makonirerio handu hamwe magathi magathondeka artificial seas and oceans ungithie Dubai dikire ndathi no ni njui ni ndigithie no ni ndimeroragira muno tondu ni nyendete kurora andu acio ugacoka ugakora beside guthondeka nyamu iyo ya Tasleaf andu ya mai mao mothe mambura ni kuharvest maharvestaga riu ungithie Dubai tondu ndikiroragira YouTube uthio ugakora mai ni mamekwo ni kuraura no ndungiona mai macio macokaga
no mo mathia magapampo mai mau ma mbura no mo mathia magapampo magathie kuria kwina mahua maingi biu na migunda na ni desert magapampo magathie matangine na kuria kungi makahuthirwo cioro-ini enorova ugakora ona gukiuraga na flood iyo ri ni marahota kumanage mai macio riu tugiuka guku gwitu bururi-ini wa Kenya ri na ni twakirwo ni muthuri uria murata witu ati mai mambiriirie flood yambiriirie kuma hindi ya Ngai hindi ya mundu gwitwo Nuhu tondu namo mai it's a natural phenomena na ringi mai tha ingĩ nĩ magiũkaga Ngai akĩenda kũririkania andũ atĩrĩrĩ he still in charge no njuge atĩ tũgĩe na mũbango mwega ta bũrũri witũ wa Kenya and it is doable handũ ha gũthũkangagia tondũ ũrĩa wonaga thirikari kaingĩ ĩkaga ya Kenya kuma tene rĩ mateng'eraga rĩrĩa gwathũka twagĩrĩirwo tũgĩe na system kundu guothe tugie na drainage ni turahota ku harvest mai macio. It is ironical taro tha ici ungithi kuria kundu gwitagwo Tana River tondu kundu kuu ni njikarite muno ona andu maigaga ndi mwaria ati ndi ngothi hana ya waria ungithie kundu kuu riria kwarite bwana ikua you feel for those people no tha ici as of now ungithie kundu gwitagwo Masalani mwena uria wothe wahora na andu ndungihota guthie tondu the roads are impassable mai mothe ma Kidaruma na the 7 Forks Dam mahinguragirwo magathie na kuu mbura iria yothe iraima mwena wa Kiambu na Murang'a na Nairobi yothe ona tukinegenaga ithuĩ andũ a Murang'a na Kiambu mai macio mothe maruga mathiaga na kũrĩa ugakora andũ acio as of now matingĩikara kuu rĩu kĩrĩa wonaga kwĩna thĩna kina wa Budalangi na we have elected leaders Budalangi, Tana River maka affectwo ni floods we must come no must tuite ruka mucemanio we agree to disagree tutigeke uria mundu ungiugaga hindi ingi ati tumove rowe nigetha tuhote gwaka tondu mai matire tha weheria mai haria mai mageraga muthenya umwe one day one time onayo Nairobi uraigua iyo na nikio rona kindu gitagwo spatial planning gigia bata muno taru ithu ura twikite Kiambu last year and 2024 ne turahetukirie county spatial plan nigetha mundu wothe urenda ku develop no mwako tuonye njira ya mai kuria mai meguthie kuria sewage iguthie tondu yo niyo plan irona iraga kundu ta Nairobi tondu mundu wothe arenda guthondeka mbeca na ihenya no ndarenda gwiciria atiriri twathondeka nyumba ici skyrocketing buildings how are we going to manage the flood no njugi atiriri thirikari cito ya county na thirikari ya national tunyitanire hamwe tondu uyu ri twira wa mundu umwe ndungiuka kuga flood uyu ati ni county firite ino ni mandate ya mundu wothe tondu na mundu ria watwitiirie muno makiria ni muthungu na niguo tumuinamiirie tondu muthungu ucio tweciagia ni ari hakiri na ni mundu ureciria ri angiatigire athondeka bururi witu no matigire maiya resources citu magitiga bara citu in the condition that they are no njugi atiriri handu atutire tukirira woof na kuga ati kwina thina ri tuke na strategy tugie na njira ya ku harvest mai tugie na artificial dams and such nigetha mai maya mothe taru mau ma Nairobi tungiramwonereria handu tuthondekete dams icio ikahuthika kurima ikahuthika Machakos na kuria kungi so that mai maya maragiuka ri tutigio na kuma waste to twagitwarira iria mai maya mothe mathie Tana River macoke mathie Indian Ocean ri twateithie iria ni kinari na mai mangi bwana ikua ni ngatho muno he mundu haha aranjira etagwo Ann na aranjira kundu gwitagwo Muthara anjira tondu wauga Kiambu mwena wa D60 kindu na ni muracibanga ri ati wire governor na mwecimu wa kuria witeithie kundu gugwitwo Muthara me hakuhi kugura boti niguo nderwo ngwire ukinyia ndumiriri uria ngwirire bwana ikua Kiambu ri boti de kugura na tutingihurira Ngai thimu tumwire arugamie mbura tondu mbura no kirathimo even as of now tukiaria ri ni twambitie kuhe arimi itu mbembe na bataraitha na ni njui ona indo itu ni tukumarehera no riu citikinya barabara ri ndakwira mubango twi naguo na unit ciothe cieri ndi
material cierede, everything is set. Mbura riria gukia ngwirire kuma kinari mwico wa Kiambu mwena uria tuthie mwena uria ungi Nasu mwena uria mwico wa Kiambu na Thika na kuria Ngorifa. We are set na nitukurutira andu itu wira. Kiambu, I want to give you that assurance ati ona nituhetukitie budget mbeca cia fuel refill twina cio riu kira twetereire ni mbura ekie tuthondekere andu itu mbura koguo bara matikagure boti anini wagicokerio mutikagure boti tugweterera mbura ekie na nituguthondeka bara tuthi kwa engineer mheshimiwa akiaria ndaigua mheshimiwa onake mwena uria ungi akiuga mena mibango miega muno ya maundu maria magirire gukorwo magikinyanirio nigetha miyuru eno etige we urita mutaramu maundu megimainie na waki na micoro eno niki kiratuma hihi maundu maya mage gukinyanira ni mbeca gutari ni goodwill gutari ni mibango niki kiragiria ikua Kenya benjuge ati thirikari cia matura na thirikari nene nikoretwo ikibanga na ikiallocate budgets cia mogwati miaka na miaka gutuire uguo na mweshimiwa haha neuga uhoro wa Dubai kuwa rauga Dubai gwetagwo Palm Jumeirah nie ne thiete kuo na ni tourist destination site nene muno thiini wa Dubai tondu kiria gwikite ni estate yakitwo ya goro muno na igathondekerwo ocean riu andu ni mathiaga kwiyonera kuu nayo ni innovation imwe nene muno bururi tocio ukoretwo ugika koguo tuge ati tungirora mbeca iria ikoretwo cigikirwo mogwati-ini for example ta mau ma mai miaka na miaka na noigua aheshimiwa ni marauga ona mwaka uyu no mekirite mbeca cia mogwati ithuĩ tũrĩ ta ataaramu na Kenya no tũrie atĩrĩrĩ cigwĩkĩrwo nginya rĩ mbeca ici cia kũrũa na mogwati ma mĩihũro rĩ cigwĩkĩrwo nginya rĩ koguo nĩ challenge atongoria menayo nene mũno atĩ rĩu tũtige gũkorwo tũkĩrũa na ũgwati waumĩra tũcoke harĩa mĩbango-inĩ tũkorwo twĩna mĩbango mĩkindĩrĩku ya gũkorwo tukibanga na tugakorwo tukimenya ona ugwati to wa mĩihũro kwina mogwati maingi muno kwina miaki ta kuria gwitu all Kalau turega gukorwo twina mwaki munene muno na nuona emergency teo ni kuga tiwira wa thirikari cia matura na tiwira wa thirikari nene ni wira witu ithuothe ta society na ta thirikari ko ni gwenda kuga ikua issue iria twinayo nene muno hari atongoria itu ni twikire riu mibango ati riu tugithi gwikira igina mibango-ini ya mogwati ni gwikira igina hari conclusive solutions cia mogwati maria turathi tugitungana namo turi o hau hihi ithuĩ ta mwananchi twambe tutige gukuorota atongoria he handu turorotwo wathie ko ni miako-ini tondu we ni ukiri wa maundu megimainie na micoro ugakora andu matua gwaka nginya gabara karia ngari ya mwaki ingihitukira gutire mitaro oyo oene no marathinga mitaro eyo twina responsibility ithuĩ ta muikari ta muraia tutaikwamba kuorota atongoria tutanamba kuorota atongoria ni ngwenda kuga ikua ati mwananchi kana muigithia akoragwo akigaidwo ni policies iria ciekiritwo ni thirikari. For example muigithia kenda gwaka ni akoragwo na kindu asubmitaga kuri thirikari ya matura county gitagwo an approved development plan. Koguo ungirora na gwendete gucokera haria twambiriirie njuge ati ingikorwo master plan cia miaka 50 no cio turahuthira nginya umuthi ni kuga na drainages citu cia siwa cirio na thina no ni turona thirikari imwe cia matura umuthi ni irathi iki-improvaga drainage systems tondu for example today ta guku muci wa Nairobi ni kwahitukiria ati riu nyumba no cithie cia guikara gorofa 25 koguo ni kuga nyumba iyo imwe ikuite andu aingi muno no ingikorwo nyumba icio nicio irakwo ikorwo drainage no iria ni kuga what
tura release hari sewer system na foul water system na drainage ona iria cia mai marakirogotwo kuma roof ni kuga ni makeria twina kio in design kana kiria giathondekirwo hindi ya master plan koguo thirikari cia matura na thirikari nene cina responsibility nene muno ithuĩ tutanoka hotaraia tondu muigithia kiria bataire gukona kio ni buroti yo ina title deed na mbeca cia gwaka no korwo ni aheo title deed ni thirikari ikamwira akahaha thirikari ni yahihinya gabara nginya kau gagitereni kuhitukira ni kuga muigithio ucio na mukenya ni mwitikirie ni watho uria uthondeketwo ni thirikari athii na mbere na gwaka nyumba iyo yake ugire data ici cia thondekirwo miaka 50 mithiru no ci update inyuĩ ta engineer na nĩ mũkĩrĩ gĩkundi kĩanyu no mũikare thĩ muge bara ici haha ciekĩragwo mita 10 no ciambambatio kũringana na development ũrĩa ũkũria wa mataũni ũthiĩte na mbere nĩ gũkoretwo na mĩario na conversations icio ihinda inene mũno atĩ thirikari ci involve stakeholders na ci update plans na development programs ciacio nĩguo ku incorporate tondu thutha wa miaka 10 Kenya population yongererekaga na andũ milioni 10 koguo population ikiongerereka ni kuga noguo nyumba irongerereka cia guikara na noguo use ya infrastructure irongerereka whether ni sewage whether ni farafara whether ni thitima whether ni unyui wa mai tondu mai ni a very important part of our society koguo ni kuga consumption na use ya infrastructure iria twina cio o thutha wa miaka 10 actually ifataire gukorwo cikireview tondu bururi no ongerereka na andu matanyihire milioni 10 ndĩrenda tũthi gwĩkĩte maũndũ maya hihi mwanageria rĩngĩ kũmaya twarĩrĩria gũkahana ta maũndũ maya makĩremire ũrĩa ngwenda kuga ithuĩ ta thirikari ya Kiambu maũndũ macio mothe nĩ tũrorete na nĩ tũmekĩrĩte rĩu magatuĩka watho tondu ona ũngĩrora ta rĩu tondu Kiambu nĩ kũra develop kwĩna so many developers that are coming nĩ twĩkĩrĩte mikakati yo yothe na ũguo mũndũ gwĩtwo engineer Kinyua arauga haha nyamũ icio ciathondeketwo 50 years ago ithuĩ Kiambu nĩ tũhotete kũcireview na ka-challenge tu karĩa tũkĩhotu kanini nĩ atĩ kwĩna nyũmba imwe ciakĩtwo na ingĩ ciakĩtwo igũrũ rĩa maĩ ingĩ ciakĩtwo riparian nĩ handũ harĩa hakoragwo hatengetwo atĩ kũngĩgĩa na mũiyũro maĩ nĩ mekuona gwa kũrĩra rĩu rĩrĩa twagĩaka riparian na hena nyũmba rĩu maĩ macio matindĩkagwo magakora andũ no thĩinĩ wa special plan yo ngugaga itũ ya Kiambu na ũhoro wĩgiĩ mĩako na planning nĩ tũconsiderĩte maũndũ macio mothe tondũ kĩndũ kĩa mbere thaa ici bona ikua ũgĩũka kũ-approve-ĩrwo nyũmba kana nĩ ya rumu ĩmwe no must wonanie number 1 kũrĩa maĩ ũgũtwara tondu maundu maya mothe maratũkoria tondu andu arĩa marĩ mbere itũ nĩ maremirwo gũ plan so department ya planning nĩ tũkĩte na nĩ twahĩtũkirie nyamũ ĩyo 2024 such that rĩu tiga rĩu ũrĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ kwĩna andũ magĩakire maĩ igũrũ na riparian magatũ affect but we are undoing that nĩgetha tuhote maĩ maya maragia andũ aitũ tũmonererie kũrĩa megũthiĩ tondu tũtingĩkĩenda nyingĩ Kiambu ĩkĩhane ta rĩu ona gũkĩrĩ na maũndũ macio mothe ũronire Nairobi rĩ Kiambu nĩ ũndũ wa tĩri-inĩ tondu gũkĩrĩ na mĩikũrũko na mĩambato rĩ gũtirĩ na maũndũ mau ma flooding pase nene no nĩ ũrakora kwĩna kũndũ kũmwe bara tondu ningĩ ona ithuĩ ta andũ kwĩ mũndũ wonaga ũyũ nĩ mũtaro wa maĩ ũgoka ũgaka hau ũkĩmenyaga nĩ mũtaro na maĩ matirĩ maĩ matikoragwo na rũciũ ũngĩũka ũhingĩrĩrie maĩ mahana kahinda kanene karĩa gaceke maĩ reke nĩ ũndũ wa andũ arĩa marathikĩrĩria maĩ mahana rũharo ona ũngĩrũhingĩrĩria atĩa no rũgũkwĩra my friend rĩu ona ithuĩ tũngĩhingĩrĩria njĩra ya maĩ rĩrĩa maĩ magatua kũgera gabara kau na nĩ ngwĩra andũ okorwo nĩ ũramenya biũ handũ hau ũrathi gwaka hena maĩ na nĩyo njĩra ya maĩ tiga gwaka tondũ maĩ mau no magakwĩra atĩrĩrĩ
ndiragerera haha riu handu ha wake mutaro-ini wa mayo kimenyaga ni mai-ini ri ucoke mai moka ri tikaba wapi utige na nikio ingira andu aria na marenda kugura migunda tha ici mutikagure migunda riria kwina riua riu plot icio mwitagirwo maguta thii mucigure tha ici mucione tha ici tondu gukora ifrandite tondu andu mokaga makahe nyumba na ikua thina uria urona twina guo muingi tondu investors arokaga kuhenia ni arendia plot no arakwenderia riparian ugathii ukenderio rira kumite fiu no tha ici ungithii ukoa ni iria riu agikura ni haha ndirakwendagiria ukumwira haha ndingiaka so twina mubango ucio na mubango ni twahetũkirie ta county ya Kiambu uhoro wigie proper planning nigetha maundu macio mothe turaririria tuhote kugia na kihonia kiamo nĩ ngatho nĩ ndakĩigua nĩ mũgĩtacũkĩtie ikinya rĩega na no wega gũkĩigua gũkĩrĩ ona mĩbango no rĩu tũkwenda gũkorwo tũkĩona mĩbango ĩno rĩu ĩkĩruta wĩra nĩgetha ũndũ ũyũ tũtuĩke tũtirĩ ũcokagĩra mwĩroreri reke twambe tũikĩrie o hanini twacokereria tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa wĩkĩti na atongoria arĩa makĩrĩ mwena ũcio tũigue kĩrĩa makĩrĩ nakĩo. Your future is calling. Join Thika Institute of Business Studies today. Looking for a course that leads to real opportunities? Join Tibbs College. We give you the perfect chance to pursue your dream career in hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving, and more market-driven courses. At Tibbs College, learning goes beyond the classroom with practical training, academic trips, mentorship, and attachment opportunities that shape your professional journey. Tibbs College, the highway to future success. Hihi we hau ugetha handu ngeigithia kana handu ngeikara guku mwena wa Naco Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iriganite na barabara ya Ngong ugithie Suswa Kikuyu mwena wa Mikuyu-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari ha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti yaku kuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagire kindu o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 222. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie inoro mĩaraho. Igoti nene kũhũra breki faini cia hau iria matereba marahũragwo barabara-inĩ. Anake eri a nyina umwe marakuanĩte na nduthi gũkua mũtino-inĩ Kĩharũ. Na rũhonge rwa KPC gũthomithia andũ ethĩ na itanya rĩa kũriũkia ũrĩmi wa kahũa. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia Sisters kwa Convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400, hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have.
Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Iveta Cristiano ni turatia thiku 40 cia winyerekia na njira ya kuhoya kwiima kurekanira na guthagumia kiugo gia Kristo na nikio tabarire ya rurumuka ni turi kurehagira thinjiri Ngai magatuthathaurira maingi megie winyerekia. Mwarariri nitwacokereria na rini ikerekaria muthiaria ndereti ito ya muthenya wa muthi kuria tukurora kana kurongoreria ciigie mehaririria ma mogwati na makiria kuria thirikari-ini cia matura na tukirekereria nguno niwe nguhe mweke ngwire ugikorwo ugitutariria kana utuwe uge waku twire guthie kabere ona thiini wa hathara iria yonekanite nene kwi andu matigitwo matari na wikaro kwi andu makuite kwi nyumba ithukangitio Nairobi nituronire ngari makiria ma 20 igikua tugithie ha kabere nurona ta kwi makinya mangitacukio niguo gutigirira ati thina to ndu kwiyumiria ringi bururi-ini. Thank you Kate. No wega njuge ni twagirirwo kugia na mehaririria mega going forward na thirikari cia matura makiria muno tondu nio makiri na uhoro wa disaster. Ni wega kuiga kigina kia emergency tondu ndironete ng'enda-ini andu aria marathaga uhoro wa riera makiuga mbura ni guthina mbere na kura ona tige raurite igukorwo ingi nene makiria. Gwitu ta Murang'a tondu turahaririria budget ire twitaga supplementary budget na ndemuhiurio wa musharisha wa county assembly ya Murang'a. Ni nguria my colleagues kana andu aria turutaga wira nao tuongerere mbeca cia emergency tutigatengerereria mbura yurire. Tukorwo ati magwati maria tungikorwo namo ni twa mathaitira na njira ingie na no wega njire andu akuria kiru ugwati wonekana mutigakire ni turi wabici ni turi andu amatura make sure no wa register ati ni wagia na thina wa matuika mwaki no hure mbica tondu undu cio ni ufataraga evidence na niguo ndi ta murugamiriri wanyu ngorwo ni ndiramufuata kana ndiramufuatira uria mungikorwo mukiona uteithio na niguo ngigwete hi ciugo ciakwa cia mwisho otoria ngukiugite ni wega ndugetikire mbura ikurire iteke thi make sure no handa kindu ona ni Ngai andeithia no ndireciria kuhe aikaria wodi ya gwakwa makorofia ma kuhanda maria metagwo mahaci na niguo urimi uria turimaga wa majani na kahwa tuongerere mumera ungi wina mbeca muno witagwo mukorofia. Undu ucio ungi no wega njuge Kate turehariria uthondeka barabara ni turekerire tenders thiini wa gatheti na barabara ya mbere tukurora ni haria he factory itagwo Kiruru kuria aciari a Karo Kinyugo matwaraga kahwa. Barabara iyo ndihotaga kumirika ona kahwa gatihotaga kumirika tukumathondekera na tugikoroge drainage uria ikihana. He barabara ingi itagwo ya Karuitho kuria kia Mahindu kuria Muthangari andu cio tukumathondekera bara. He kundu kungi witagwo Nyakionjo mwena wa Mananga ona barabara yao ni guthondekwo. Andu akuria kia wa Njumbi turari nao tukiaririria uhoro wa gwikira mai na intake yao tukorwo tukimathondekera niguo makorwo makinywa mai na njira iria yagiriire. Na polytechnic itagwo Kagumo-ini ndamereire miaka mingi muno nitugukorwo tukimiambiriria na niguo tuhote guthii na mbere na mbeu njithi twina kigina gitagwo gia sports na tumia indo iria twitaga talent maundu mau nitugukorwo tugika guthii na mbere na ndacokia ngatho ni undu wa ukiheo kanya gaka kwiyaririria no wega njire Ngaruya kuu aturaga kuria Mombatha muaria ndahana uguo Ngaruya hana. In fact mundu uria kuhiriirie muaria ni mheshimiwa Gatati na Ngaruya
mwaria ndari njwire tayo yaku mucimu wa Ngaruya koguo andu acio racera nao Ngaruya ni wega umehuge tondu next time ndiramenya uria ugatwira. Thank you mwirareri ucio ni Honorable Morris Guno ni MCA wa Kuria Keru na oho niwe muhiuria wa musharisha Kuria county ya Murang'a. Nitoigwa uge wake na tafarira icio agikora kiranira nitukamwita ha thutha wa kaida kanini niguo gututaririe hihi ni irikite kana ni cianjiririo ihinda-ini riri tuthie Kuria mwena Laikipia tarania na Mugambi Gatati agikora gitwe uge wake wa muthia. Thank you Kate. Uge wakwa ni njuge kuma kirikaniro-ini Ngai ni augire ndegucoka gutunina na mai ngithoma ibuku ria kiambiriria ni riugaga Ngai anina na andu na mai ni augire ndegucoka kunina andu na mai na akiuga ni ariturehagira kionere sign kana kindu gia kuga ni akurehe muihuro na nikio ukoragwo na rainbow kana mukunga mbura riu ni no njuge agikorwo Ngai ni augire uguo ri ndigwiciria mai ni mabataire gũkorwo me thĩna harĩ ithuĩ kĩndũ kĩrĩa gĩgĩkorwo kĩrĩ thĩna harĩ ithuĩ nĩ mĩbango na gwitũ Laikipia for example Salama Ward ithuĩ tũngĩakĩrwo rami citũ ciothe cikuhĩrĩrie ya Ndaragwa ĩgĩre andũ othe ĩrĩa ya gwa Kũng'ũ ĩgĩre andũ othe ĩrĩa ya Rũmuruti ĩgĩre andũ othe tũcoka twakĩrwo mega dams nĩ national government twakĩrwo mega dams ta ithatũ thĩinĩ wa ward ĩyo kana thĩinĩ wa Laikipia ndigwĩciria ithuĩ mai no matũgie tondũ Ngai atũrehagĩra mai tũmahũthĩre na utathite na mbere ni njiguite ugitanja demu icio maita ta meri riu no njurie ni indo I suggested kana ni indo ciendekithitio guthondekwo damu ici kana ni kioneki wina kio demu icio ni wega no oria demu icio ciambirie the year 2015 Pesi Dam ithiete ngina ka approve ne cabinet Rũmuruti Dam eka approve ngina ne cabinet na riu ni tura submitire kia Mariga Dam Mutara kia Mariga Dam yokorwo-ini rwa Mutara demu icio ciothe citigetie kindu gitagwo funding na thiini wa Laikipia mai mangietherwo tu mega dams cia mai macio matwarwo kuu ithuĩ twi county ni tugutura mitaro ya gutwara mai ngina demu-ini icio tucoke andu makirwo rami gwitũ ni kuri thina wa rami muno tondu ni gukora area icio no nene na tarami ya guthie Ndaragwa ingigira andu acio the Asubego kia Mariga Araya kia Huko area ya Faith yumite gwa Kũng'ũ area ya Rũmuruti Nyanyuki indo icio ciothe andu a Laikipia ithuĩ no tuurie tungikirwo maundu macio na mangikwo ithuĩ tutingeina thina ringi wa mbura tondu mbura ni ndirame understand iri kirathimo tuheo mai nigetha tuhote kumaiga tondu ni is very painful Kate kwaria horo wa mai ati ni maroraga andu where as mieri 3 ina igithira tugukorwo tukiina drought in Turkana tukorwo tukiina drought in Laikipia koguo nie ndigwiciria no njuge thina wa nie ndigwiciria mai mo thina mai thina ni mibango iria turekira koguo no njurie thirikari nene ige mibango ya bata muno okoneta Nairobi county gukuona ni raithi muno Nairobi county turanidio ni one Chinese farm moke maheo contract ya gubanga all drainage for example no ngũririkani wega Kate ni kwari kundu gwetagwo Budarangi turi ciana ni twaigwa mutumia ungi wa trade augaga serikali saidia indo ciake ciothe ithirite thirikari igithie giaka dikes ni wirigite kuigwa thina wa mai kuu koguo is on about planning na kuikira mbeca icio na tuhinge marima ma corruption tondu na twekira mbeca cicoke ningi cigie na marima ma corruption no ukorwo bado mwananchi wa kawaida ndegũteithĩka koguo ni njuge andu a Salamanda acokia ngatho aria othe twirorera na nie maundu manyu ndi maroraga ta iria ririko na mungikona thina ndi bafu ngauma na thabuni asante mwirareri ucio nake ni Mugambi Gatati ni MCA wa Kuria Salama kuu ni county-ini ya Laikipia na ndirona mwicigia akiuga wa Embu MCA Mugambi good job nake Joy Mushiri akauga ati Keru Ward kazi imefanyika ati those affected by the fire accident can testify weshimia na ukoretwo atwira hau kabere horo wa mwaki ucio ihinda-ini riri tuthie mwena uria ungi kuri ikwa nake akorwo akirikiriria Ane ngatho Kate Muthoni na ageni aku nitwakimuthikiriria wega no kire mheshimiwa Gatati ndakana kiume na thabuni ndakana teretheagwe age guteithia aria magakorwo magibatara uteithio wake twacoka haha tuthie kwi mheshimiwa tukirikiriria niki riu tugwika maundu maya na hihi kuria gwaku makiria niki kiu urabanga gwikira andu acio gutigirira maundu ona riria moka ni mateithika njuge ithuĩ ta thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩrĩa maũndũ maya mekĩka tondũ nĩ ũiguire nĩ tũkoragwo na emergency kit nĩ tuoyaga database
taro ni njoete database ya andå arä othe magä na ũhoro ũcio wa mũiyũro wa maĩ, na nĩ njũĩ ihinda rĩtarĩ kũraihu tondũ nĩ tũkoragwo na mbeca icio tũigĩte kando, nĩ tũgũthiĩ na gavana tũmacerere tũkĩmarore arĩa marabatara kũheo ũteithio na gũcokerio mũtũrĩre harĩa wagĩrĩire, that we shall do. Rĩu ngĩtiri ha bwana ikua nĩ ngwenda kwĩra andũ a Ngeca Tigoni wĩra ũrĩa mwaheire no ndĩraruta, na nĩ ngwenda kũmũmenyithia kĩndũ gĩtagwo progressive report, tondũ ithuĩ tũigire tũtikwamba kũhũra siasa na tũkobagia gavana witũ atwĩrire mwambe mũtigane na siasa, mwambe mũrutĩre andũ wĩra, na nĩguo twĩkĩte. Njuge nĩ tũkĩrutĩte wĩra mũno tondũ ngwaria maũndũ tu matatũ. Njuge ũhoro wĩgiĩ bara, thaa ici nĩ tũrekĩra rami bara ya kũrĩa Thing'atĩ A na B, na twarĩkia gwĩkĩra bara ĩyo tũgũcoka twĩkĩre solar street lightings, na nĩ tũrekĩra rami bara ya Rũthũi Fera, na bara ĩrĩa ya gũthiĩ harĩa Mahinga, bara ya Kĩrogothi Nyanjega road nĩ tũramĩkĩra rami, ona bara ĩrĩa ya Kabuko primary nĩ tũramĩkĩra rami. Njoke njĩre andũ aitũ nĩ tũrekĩra cabros, tondũ nĩ tũragĩire na macini cia gũthondekaga cabros thĩinĩ wa sub county na ĩkũrĩa Kamĩrĩthũ Polytechnic. Koguo itũra rĩa Kabuko rĩothe, taũni ya Kabuko nĩ tũgwĩkĩra cabros, na gabara kau ga gatagatĩ Kamũngu kau nĩ tũranenehia twĩkĩre cabro kinya mũico, nayo bara ĩrĩa ĩngĩ ya rũgongo twĩkĩre rami, na ĩrĩa ya gũthiĩ Karura. Njoke njuge tũkĩrĩ o hau ũhoro wĩgiĩ bara tũkĩrĩkĩrĩria tũbinda rũndi tũtũ tũngĩ tuothe tũu nĩ tũkũrora. Njĩre andũ aitũ bwana ikua ndĩna matawa 200 ma 60 ma solar street, nyambĩte gwĩkĩra matawa 60, na kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka nĩ gwĩkĩra mangĩ 60, na nĩ hetwo mangĩ nĩ gavana marĩa marekĩrwo bara ya Thing'atĩ A na B, maura ndiramatara, agacoka akahe matawa mangĩ extra. Koguo marĩa ngũkorwo ngĩkĩra kuma next week ngũkorwo ngĩkĩra matawa ta igana rĩmwe rĩa 20. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ nguga ũhoro naguo wa maĩ, Mase aranjĩra atĩ tũrĩkĩte o mathaa nĩ manini. Ũhoro wa maĩ twĩna boru tũrathiĩ na mbere tũkĩenjaga, nĩ twenjete boru 4 na nĩ tũrenje ĩngĩ thaa ici ya kũrĩa Rũthũi, nĩgetha tũtigĩrĩre andũ aitũ nĩ magĩa na maĩ. Na njuge nĩ tũrarehera andũ aitũ kĩndũ gĩtagwo modern kiosk cigwĩkwo kũrĩa Ngeca, ithiũrũrũkĩrie ndũnyũ, tũhe yuthi aitũ, tũhe atumia, nĩgetha mahote gwĩbanga. Na ndĩkĩmwĩre andũ aitũ tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra, na mbura yacenia hanini nĩ tũgũka na gavana kũmũrehera mbembe cia kũhanda na bataraitha na tũcui na tũkũrwe, nĩgetha tũraiga kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. Ũciĩtagwo Mheshimiwa kuma Patrick Ngaruiya kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ngeca. Nĩ akiuga maũndũ mothe, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ oka agatwĩra marĩa arahingire, rĩu ndakanatwĩre marĩa areka. Tũkĩrĩkĩrĩria tuge atĩa? Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kuga ũgwati to mũihũro na mĩaki, to tarĩu kũrĩa gwitũ Olkalau, to ngiumĩte constituency ya Olkalau, ona kũrĩa gwitũ tũtirĩ na bara, kũrĩa Rũriĩ gũtirĩ bara, kũrĩa Mũkĩndũ gũtirĩ bara, Ngorika bara nĩ njũru, koguo arĩmi matirahota kumĩria products ciao. No menye kũrĩa gwitũ tũrĩ arĩmi a ng'ombe, koguo iria rĩngĩaga kumĩra no nginya gũkorwo kwĩna thĩna. Na nĩkĩo tũrauga ta ũrĩa mũthuri harĩa auga atĩ ũhoro wa China, Kenya twĩna professionals mangĩhota gũ sort out master plans, na nĩkĩo nginya kũrĩa gwitũ Olkalau tũrauga atĩ rita rĩrĩ professionals rĩu tũkuma Nairobi tũcoke kũrĩa mashinani tũthiĩ to provide solutions cia mathĩna marĩa andũ aitũ a kũrĩa mũciĩ menamo. Tondũ nginya ũmũthĩ no tuge gwitũ Olkalau constituency nĩ ũgwati atĩ ciana irathi rĩu nĩ iraura, rĩrĩ kwĩna mĩihũro, mbura ĩraura, mabati kũu maĩ no gũitĩka maraitĩka, koguo na learning environment ya ciana citũ mathukuru-inĩ cirĩ ona thĩna. Tũkĩrĩkia kiugo kĩa mũico tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ matũrenga. Tũkĩrĩkia ngwenda kuga nĩ ngũgeithia andũ othe kũrĩa gwitũ Olkalau, na mũno mũno mũthuri wĩtagwo Wahamu kũrĩa Rũriĩ, Mr. Gĩthai kũrĩa Ngorika, na my father nĩ njũĩ harĩa
all Karau Mr. Waititu nä rathikä na njokie ngatho må no nä ngatho nake cio getwo engineer Isaac Kenyua akiruta wira guku Nairobi maundu makigimainie na micoro na tukiuma nake na muheshimiwa Patrick Ngaruya hindi wengi ukaria mbere wa Ngaruya nigetha Ngaruya arikie na mwiroreri we wakorwo gitwara na ithio nyona ndambure andu eri atatu ndirona mundu gwitwo wa Nyoike wa Wainaina Morris Kigwaini na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Kiragu na Jose 001 murakiuga inyuothe mukiri mitambo-ini na nderwo bado uthiwire gavana barabara haya haria Gatong'ora ti njega ni ngukinyia hau mwiroreri thengio ni gutwara na ithue ihinda riu riothe na wakorwo utuhete no gatutegera gutu gwaku na ageni aria tukiuma nao thiini wa studio ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Mboci gia na wiroreri mwega na mwiroreri hau ni tukorwo tugitirihira ndereti itu ya muthenya wa umuthi tukamucokeria ngatho nyothe mwanyitanira na ithue ndambure andwana tu ankigoro wega tondu North Douglas mwirori araiga aratwirora Equate o hamwe na Tramik Joki na Simon Njoroge na David Jega mutungatiri ngamucokeria ngatho na ngamwendithiria miaraho miega na umuthi ni birthday ya Ikua wa Mboci ndenda koya mweke uyu kumwendithiria mabura mega mathiguko yake ya guciarwo kana happy birthday Ikua na mwiroreri hari ori ngakwendithiria miaraho mega ni njitao Kate Muthoni. Thank you.